Maria tukuhariri noro hwaine. President Ruto guthie akigwithagia muingi wa Nairobi gitumi gia kunyitanira na Raila kuruta wira. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa mshiko na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno 10 yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Raila kugatiwe urethire president niguo matume thirito Edwin Ruto uramukorire. Naomba tusaidiane tupate Brian. Kama ni mfupa tutashukuru, kama ni kitu yote tutashukuru. Tusaidiane tupate justice ya Brian. Tusaidie tunaomba. Ni uchungu sana kwa mtoto anachukuliwa kwa macho yako, ukiona anarushwa kwa gari na anapotea hivyo. Family ciana kia tatu kuma Naikuru aria marerikana kunyarirwo ni maabitha KWS wetha Kyoto Senate. Andu 5 kuragwo ni cia mahiu mwena wa Baragoi na mahiu ma muigano toikaine kuiwo. Amukira gaithi cia hwaine haria hothe uri guthina mbere na kwirorera Inoro TV. Mwihoko witu ni ati ni watidia wega otora na ithwe twatidia thini wa mohoro ma hwaine. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe na mwaria na njira ya moko ni Liza Wangari. Karibu sana haria hothe uri tuigue bururi gwatinda atia. Atongoria kiama kia ODM riu maroria President William Ruto aingire kiama-ini kia ODM na arirokie federa yakio agitetera giturwa giake mwaka-ini wa 2027. Akihungura matura-ini matiganite icigo-ini cia ubunge cia Rwaraka na Mathare guku Nairobi, President ahinyiririe ati wiguano wake na Raila ni umuhete riera riega ria gutungatira a Kenya. Waweru wa Nyambura no ratuhingurira mohoro maya ma Inoro hwaine. Muthenya wa keri wa icera ria President William Ruto muciini munene wambiririe itura-ini ria Mlango Kubwa akihingura nyumba cia gukoma cia airetu wa secondary wa St. Teresa. Aturithitie maguru make cigo-ini cia ubunge cia Mathare na Rwaraka iria cikoragwo ciri gitugi gia kiama kia ODM muciini munene, na aikari maureirwo kiondo kia mbemba-ini gia ciiraniro. Na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi ya kwamba watu wa hapa Kitadhuru, watu wa Kosovo na B4 hawawezi kuendelea kukaa kwa giza, na ndio sababu hiyo mimi nimempatia miezi 4 peke yake. By August, kufikia Agosti, watu wa hapa wawe wamewakisha stima. Rais amekuja hapa kwa sababu ya shule yetu ya TVET. Hiyo TVET itahakikisha vijana wengi wamepata ufundi ili waweze kujisaidia kimaisha. No kiraniro gia kuhura njeki mubango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kuhe ciana irio nikio gituthurite ndereti hiyo gatagati-ini ka a Kenya makiria nenda-ini cia ukinyaniria. Governor ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe governor, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo 1,000,000. President eranĩire kwĩhotha gwake harĩ gũtigĩrĩra wĩiguano wake na Raila Odinga nĩ wakinyanĩra hatarĩ gatithio, akĩũtũgĩria nĩ kũmũhe rĩera rĩega rĩa gũtungatĩra a Kenya. Tumekubaliana kama viongozi wa Kenya ya kwamba tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuache ubaguzi. Kenya ni moja na inatosha sisi wote kama wa Kenya. Ili nchi yetu isonge mbele, lazima tuwe nchi moja, taifa moja, tuachane na ubaguzi wa vyama, ya ukabila, ya dini, tuwe taifa moja. Lakini mimi nauliza President,
kama hii maneno ya UDA inasumbua, aingie ODM tuendelee na kazi. Si ndio hiyo? Aingie ODM. Mubunge wa Embakasi ya irathiro Babu Owino kuria president erigirirwo kuhungura muthenya wa gatatu na senator Edwin Sifuna no watongoria a kiama kia ODM muciini munene aria magomeire icera riri muthenya wa keri kirumaniririo. Muthenya wa keri wa icera ria President William Ruto muciini munene wa Nairobi urabangirwo kurikirira Roysambu gicigo kia obunge kiria kirugamirirwo ni Augustine Kamande Mwafrika muthiriti woma wa Rigathi wa Gachagua indi ni undu utakinyanire tondu president akunjire gibari giake mwena wa Rwaraka gicigo kia obunge kiria kirugamirirwo ni TJ Kajwang wa ODM. Muthenya wa gatatu president akaroria icera riake mwena wa Embakasi. Gerifotera Inoro TV kuma mwena wa Roysambu kaunti ya Nairobi. Jetagwo Waweru wa Nyambura. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ateteire thirito yake ya kiuteti na President William Ruto akiuga tiwe urakorire president indi ni Ruto urathire mwena wake na kumwihoya marutithanie wira. Akiaria ri kaunti ya Kiambu, Raila ni augire eguthie na mbere gutetera a Kenya othe kuria arutite mahitia mibango itiganite ya thirikari hamwe nayo mubango wa ugima wa mwiri wa SHA akiuga ndurarutira muingi wira. Mwangi wa Maina niwe uri na ripoti ino makiria. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga egucerete kaunti ya Kiambu igongona-ini ria mathiko ma uria wari karani wa mbere mundu muiru wa mucii munene wa Nairobi Lewis Wilkinson Kimani Waiyakim. Guku Raila agitetera urata wa mweru wa kiuteti na President William Ruto akiuga tiwe urathire kuri Ruto indi ni president na andu ake maraigiririe heho na kumwetha niguo marutithania wira indi ndaregeretie murugamo wa gutetera a Kenya. Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nibaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zalime mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Raila oigite president abiririe kuigiria heho hinde ya mirurungano ya ayuthi kuria aingi moragirwo idwa na kiama gike kia ODM mari ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja mabiririe mirurungano o thutha wa githurano guthingiriria thirikari kunyihiria a Kenya thogora wa muturire. Wakatuma polisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto wengi waliuawa. Hayo yote yakawa pale, wakaleta jeshi wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimisha kuvunja serikali na kusema watashauriana na kuunda serikali mpya. Raila oigite maundu maria maratanga a Kenya matiri maramurikwo ni thirikari na nikio maranyitanire gutigirira maundu 10 maria maraiguanire ni mahingio. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakiwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande yetu. Raila oigite thirikari ndirira igwa kiriro kia a Kenya kuria oigite mutaratara mweru wa marihi ma ugima wa mwiri wa muingi wa SHA ni uremetwo kurutira a Kenya wira. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe. Si ndio irekebishwe? Oho arenda Kenya manyihirio murigo wa magoti na thirikari yeciria kere iguru ria igoti ria waki wa nyumba. Family ya Raila na ya Kimani Waiyakim makoretwo mari arata a miaka mingi kuona Kimani ni umwe wa aria mathire mugaru na murugamo wa president wa mbere Jomo Kenyatta na kuyumba na kiama kieru kia Jaramogi Oginga Odinga gia Kenya People's Party mwaka-ini wa 1961. From independence to date, Kimani and the entire Waiyakim family have remained steadfast friends of the family of Jaramogi Oginga Odinga. It is a friendship that came with great pain and persisted
at great cost. Raila arenda cira uria wahandirwo ni Kimani Waiyaki akienda marihi thutha wa kunyitwo migwate na kuhingirwo kwa mieri 9. Gutari cira hindi ya thirikari ya Jomo Kenyatta utirirwo na ihenya na family yake irihwo hathara. Girifotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tuthina mbere na mohoro. Atungati a arwaru hamwe na arigitani aria mari rungu rwa UHC goko kaunti ya Nairobi ni marũrũnganĩte nginya wabici cia ambunge gutetia thirikari ni kiria marauga ni gucerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa kũmahũra njeki mandĩkwo gĩa biũ amu marutĩte wĩra na kandarathi kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na ciĩranĩro itarahingio. Ona kũrĩ ũũ gwakia gwatuka maraheo ciĩranĩro cia kwagĩrithia ũruti wao wa wĩra kuona ambunge matiganĩte mekĩrĩire atĩ mendekithia mao nĩ maerĩirwo na nĩ megũkindĩrwo ona gũkorwo nĩ mekuoya ihinda iraya. Maya magĩthiaga na mbere arũgamĩrĩri a arigitani nĩ macemanĩtie na minister wa ũgima wa mwĩrĩ ona gũtuĩka no kũratanywo mĩcemanio ĩngĩ ya gwetha kĩhonia kĩa mĩhĩnga ĩno. Hawa ndio wanasukuma hiyo gurudumu ya UHC Kenya. Lakini hawa wafanyakazi wa afya wamewekwa katika kandarasi isiyolingana na kushirikiana na kufuatana na sheria ya Kenya. Hawa wanalipwa mshahara duni kabisa. Public Service Commission yenyewe imeandika barua sikizeni tafadhali. Public Service Commission imeandika barua ikasema kuendelea kuwaweka katika hizi kandarasi ni kinyume na sheria. Serikali yenyewe imesema hivyo. Tunashangaa saa hizi wanahitaji tu bilioni 2 kuwaweka kwa permanent pensionable kuanzia hii mwezi ya April. Bilioni 2 inaweza shinda serikali ya Kenya. Parliamentary processes take a little bit of time. Your process is being processed. Number 2, this is the right time because we have now started the budget cycle. We are speaking to something called budget policy statement. Hii ndio itaonyesha makadirio bila tutatumia. I want to assure you kwamba if health workers are not catered for, it doesn't matter the amount of English people will speak to universal health care. It cannot work without you people. Yes. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atabanĩtie gĩikaro na ndundu ya maminista agĩtarĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciarĩirwo nĩ thirikari. Gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ici nĩ waki wa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas of Kenya, barabara nene ya kuma Limuru gũthiĩ Mau Summit gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Ikua Wamboshi arĩ na ndeto ici kuma kũrĩa Thingira wa Iregi. Thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kuga nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas nĩ endetio. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeuziwa. President ugĩte nyũmba ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria cirĩ mũbango-inĩ wa kũmĩandandũra na kũmĩkinyia ikĩro cia kĩmabũrũri na iria augĩte waki wayo ũkambĩrĩria ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Oho president akiuga waki wa kĩharo kĩnene kĩa mathako gĩa Talanta Hela mwena wa Jamhuri Park gĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 40% nĩguo kũrĩka. Kĩharo kĩrĩa president augĩte kĩrĩiganagĩra andũ 60,000 na kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ kĩharo gĩa kĩrĩu. Ihinda-inĩ rĩu president akiuga kũrĩ na mũbango wa gwaka barabara nene ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit na ĩrĩa ĩkambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 6 mwaka ũyũ, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya kilomita 107 na ĩkũnyihia mũhatĩkano barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Tumefika hapa saa 8. Natoka Busia naenda Nairobi. Road ndizo zinapima, lakini sasa gari hata watoto shule tuko hapa, magari dogo, magari zingine private. Ndudu ĩno ya maminista ĩgĩtĩkanĩria kũhũra njeki rũhonge rwa ũgendi nĩguo kũgucĩrĩria agendi makĩria na gũkĩrũkia namba ya agendi arĩa macerete bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku wa 2024. Ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Minister aya magĩtĩkanĩria mũtaratara wa kweheria maturubarĩ mũthemba wa asbestos bũrũri-inĩ mũgima nĩguo kweheria mogwati marĩa makuruhanagio na maturubarĩ maya makĩria hakinya nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maya,
thirikari ikiuga nĩ hĩtũkĩtie kwandandũra thibitari wa Jaramogi Oginga Odinga oro ũndũ ũmwe na ngirimiti gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Somalia ĩgiĩ ũnyitanĩri wa mbirarũ gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Thengio mũno Ikua wa Boshi, riboti yaku nĩyo gũtwa ihũmũka rĩa mbere. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ o gũkũ na Liz Wangari, ambe nguda tũmaĩ tũtũ tũtarĩ kĩndũ. Rĩrĩ mbura yambĩtie kura icigo-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi nao nĩ mambĩrĩria kũharĩria mĩgũnda yao nĩgetha makorwo makĩhanda. Mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, arĩmi nĩ maharĩria mĩgũnda na njĩra ya kwenja mĩtaro ya waru o ũndũ ũmwe na ya mboga, gũkũ angĩ makĩgetha waru iria cirarĩ mĩgũnda-inĩ nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria kũhanda. Nĩ marauga atĩ mwaka ũyũ mbura nĩ yoka tene gũkĩra ũrĩa mareciragia. Mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani wa Njogona arĩ na riboti ĩno kuma kũrĩa Moro. Mĩgũnda-inĩ mĩingĩ mwena wa Moro tũkorete arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda waru, gũkũ angĩ makĩruta iria irĩ mĩgũnda-inĩ nĩguo citigabuthere kuo rĩrĩ mbura yambĩtie kura. Matarĩirie ona thengia ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kwanĩrĩra mbura ĩno ĩgũkorwo ĩkiura gwa kahinda kanini mbere ya mbura ya munĩko yurĩte, matikũreka ĩno ĩitĩke thĩ tu, ĩndĩ megũkorwo makĩhanda irio metereire mbura ya mweri wa ĩna. Tũtũmagĩra mbura ĩrĩa yoka, koguo ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũhanda waru, mboga, no fertilizer tutiracarĩtie, anga mbura nĩ ĩrokire tene. Tũreciragia tukahanda wena ũrĩa tweritwo mbura ĩkaura wena. Mũkulima agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhanda throughout, tondũ tũkoragwo ithuĩ twĩhokete Mwathani mũno gũkĩra anybody else. Sasa ile mvua hii kidogo imekuja, tunafurahia kabisa. Tunapanda sasa viazi na tunapanda mboga. Na ile kitu sasa nataka hata niambie serikali saa hii, kwa ile fertilizer ametuletea ni fertilizer mzuri. OCP ndio tunapenda sana. Hata tunaambia serikali aongeze hiyo kwa wingi, kwa sababu tunaona itatoa rutuba nzuri sana. Maugĩte mwaka mũhetũku nĩ marathire hathara nene kumana na gũcererwo kwa mbura hamwe na kwenderio fertilizer ĩtakinyanĩire ikĩro, makĩhoka mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo na umithio. Mwaka ũcio ũrarĩ mũritũ tondũ mboga tũrateire ciothe. Kĩndũ kĩrarĩ kĩega nĩ waru, ona gũtuĩka ona yorari na bei ĩtarĩ njega. Mwaka ũyũ wanjĩrĩirie na kũgũrũ kwega tondũ okorwo nĩ ta fertilizer thirikari nĩ yareire tene, okorwo nĩ climate mbura nĩ yaura hĩndĩ njega, na twĩna hope nĩ gũkorwo wĩ mwega gũkĩra last year. Last year ilikuwa mbaya sana, tulikuwa tunatoa kwa eka moja viazi kunia 6 kunia 7, lakini mwaka hii tunaona tunaweza toa mingi kwa sababu ya mbolea ile tumepata. Ona thengia ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kuga mbura ĩno ĩkura o thikũ nini, arĩmi maugĩte matigweterera mbura ya munĩko ĩkorwo ĩkiura, makiuga ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega nao kũhanda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũcorwe Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Margaret Nyakang'o arauga wabici yake nĩ ĩraremwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ ta ũrĩa gũbatiĩ nĩ tondũ wa ũnyihu wa kĩgĩna. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya bunge ya Senate, Nyakang'o nĩ augire wabici ciao thirikari nene o ũndũ ũmwe na matũũra-inĩ itirĩ na andũ a kũigana, akĩũria bunge ĩingĩrĩre nĩgetha mongererwo kĩgĩna kĩrĩa gĩkũmahotithia kũruta wĩra mũingĩ. Mase Wadi wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya Senate, mũrekereria wa kĩgĩna kĩa thirikari nene na cia matũũra-inĩ Margaret Nyakang'o atemanĩtie mĩtangĩko ya wabici yake, akiuga ũnyihu wa kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo o mwaka unĩte moko na kwĩima mayũ wabici yake thirikari nene ona matũũra-inĩ. Due to inadequate funding,
my office has not been able to monitor the implementation of projects at the national government level. Nyakango erete kamiti ino ati bajeti ya ciringi bilioni 1.6 iria mendekithĩtie mwaka-inĩ mũtheru wa kĩgĩna mabeirwo ciringi milioni 700 na nĩguo bajeti iyo ikinyanire marabatara kuongererwo ciringi milioni 579 mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. You provide this committee with what you believe could be the cause why the uptake of the system is not happening with government ministries and parastatals even before you move to the county government's implementation. We have both issues with the quality and the numbers of staffing at the county. Then there is lack of capacity building of these officers, which, as you have seen, has been allocated 0. Then we need automation. Automation has been allocated 0. So how are we going to improve the speed of exchequer requisition? Murekereri uyu wa kigina augite gatagata-ini ka bonge iria itare na kigina gia kuigana ni bamwe na misara ya aruti a wira na mathomo mao usabithia wa ndumiriri cia bata kuri muingi ona kigina gia kurunga isibawe imwe cia mawatho maria marabuthira. We have been wanting to present this, and Honorable Chair, you are aware, I think I intimated to you that we need to do public participation for us to resubmit the COB regulations as well as the amendments to the COB Act. Now, we have been given 0. So that tells you that within this coming financial year, we still cannot do the COB regulations, neither can we make any amendments to the COB Act as envisaged. I know many Kenyans don't even know that you have liaison officers at the county level. But like the liaison officer we have in Kisii County has no furniture in his office. It doesn't have even laptops. It doesn't have the personnel that can even go around and verify some of the things that are happening. So I would hope and wish that my colleagues will sincerely, I think for the first time, let us just make sure that we are able to give you the tools which are going to help you make sure that you fight this fight we are fighting. Kamiti ino iranire gwika uria ingibota mendekithia-ini ma riboti yao niguo wabici ya murekereria wa kigina yongerero kigina kiria irabatarania. Unyivu wa kigina ni umwe wa maundu maria muthurimi wa mathabu Margaret Nyakango augite ukoretwo ugicokia rubonge ruru na thutha. Ngiribotera Inoro TV decikaro-ini cia bunge kaunti-ini ya Nairobi, njitago Masi Wadia wa Mureithi. Family cia anake atatu kuma kaunti ya Naikuru ciohete rugendo nginya cikaro-ini cia bunge ya Senate kiriro ari kihoto gia ciana ciao. Justus Pruko uria mwiri wake wonekire urerete iria-ini ria Naikuru, Brian Stingo na Odhiambo aria nginya riu matoikaine kuria mari. Gitongo wa Bui niwe wina riboti ino. Kuma kaunti-ini ya Naikuru, family ithatu ciohete rugendo nginyagia cikaro-ini cia bunge ya Senate makienda kihoto gia ciana ciao na iria marauga inyariritwo ni maabitha a kurira nyamu KWS kuma kaunti-ini ya Naikuru. Mwiri wa Justus mwanake wa ukuru wa miaka 31 wonekire utetwo mwena wa Naikuru wina nguraro ciena magigi na thutha wa thuthuria riboti ya muthurimi wa miri ndeigana gutwarana na maabitha a KWS. Kwa megongo kichwa pia huku na tukaona ni kuwawa, si kufa kwake ama si kubebwa na maji, tukaona kwamba ni kuwawa, aliwawa. Mwena-ini wa family cia Brian Odhiambo uria worire kianjiriri-ini kia mwaka uyu na Brian Stingo uria worire mwaka wa 2022 gukinyanagiria na riu no maithori kuona matire mona thayo mwihoko ari ati ni makona ciana ciao. Mtoto wangu alichukuliwa kwa macho yangu nikiona, mpaka karushwa kwa gari ya KWS nikiona, kuanza tarehe 18 Januari 2025 mpaka saa hii sijui kwenye mtoto wangu iko.
Sijai muona. Akiona picha anashinda ameniuliza, mama, kwani dada alienda wapi? Mkubwa anakuambia basi twende maandamano tusaidie kutafuta dada. Akinaomba tusaidieni tu tupate Brian. Kama ni mfupa tutashukuru, kama ni kitu yote tutashukuru. Maabitha a KWS nio kuringana na bamĩrĩ ici marekwĩrwo gũtabania ciĩko ici, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie bamĩrĩ ici kwaga kĩhoto gĩa ciana ciao. Kama naweza pata justice ya mtoto wangu, nimpate tu, hata kama walimuua niende nimzike. Naomba tu senators. Naomba mtu saidie kabisa, mkono uwezo. Nyinyi ndio mmeshikilia nchi, tusaidieni. Na mwenye anasikia sauti yangu. Na inastahili msasi unazaa mtoto, unahangaika na mtoto huyu akuinue zaidi umezeeka kama mimi hivi. Makiamũkĩra mateta ma bamĩrĩ ici, gĩkundi kĩa maseneta maugĩte nĩ mekũmatemania mbunge-inĩ, na oho gũtigĩrĩra nĩ gwathondekwo kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa ĩgũthũrima ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ. The minimum the government of William Ruto can do is to take care of lives of Kenyans. We know they are not likely to develop the country. They are just politicking, but please spare the lives of Kenyans. Umwe akioneka mwĩrĩ wake ũtetwo iria-inĩ rĩa Naikuru wĩna nguraro ciĩna magigi, angĩerĩ gũkinyanagĩria na thaici matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Mũtharaba ũrĩa ũkuithĩtio maabitha a kũrira nyamũ a KWS kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma nja wa cikaro cia mbunge ya Senate Nairobi, Njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ no marathiĩ na mbere. Nitwacokereria tuthi na mbere na mohoro maya, na rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Arĩmi nĩ marorio metĩkĩre kũhanda mbegũ thuthurie nĩgetha magĩe na magetha ma igũrũ mahote kwĩhũnia o ũndũ ũmwe na gũkĩhũnia bũrũri. Rĩtana rĩrĩ nĩ rĩa maabitha a rũhonge rwa thirikari rwa Karo rũrĩa rũrũmbũyanagia na mbegũ thuthurie ta ũrĩa Victor Kennedy aratarĩria kuma Murang'a. Maabitha ũrathi wa rĩera maugĩte rĩu mbura nĩ yambĩrĩirie kũringa na arĩmi marorio mambĩrĩrie kũhanda, na kuona arĩmi aingĩ makoretwo magĩtara hathara nĩ kũhanda mbegũ itakinyanĩirie ikĩro. Maabitha thirikari ya rũhonge rwa Karo maroria arĩmi gwĩtĩkĩra kũhanda mbegũ thuthurie. Tunahimiza wakulima wa mchele kwamba wao wakipanda mchele wa komboka, manake mchele huu una mazao mengi na unaweza kustahimili magonjwa mengi. Tuweze kukumbatia hizi teknolojia za kisasa, ndio itusaidie kupigana na hizi vidudu za kisasa kama viwavi vya jeshi for example, na zile ambazo na hata magonjwa zingine zile tunaona kwa mashamba zetu. Hizi teknolojia ziko na uwezo wa kutusaidia kuongeza mazao na ziko na uwezo pia kutusaidia kujua shida iko wapi kwa ile shamba yetu. Augĩte gwĩka ũũ nĩ gũgũteithia arĩmi kũgĩa na magetha ma igũrũ na mahote kwĩhũnia na kũhũnia bũrũri. Mbere ndiagethaga magetha maingĩ ta rĩu ũrĩa ndĩragetha kumana na kũrũmĩrĩria kũgũra mbegũ kũndũ kũrĩkũ, mbegũ iria certified. Koguo nĩ ndĩroria thirikari nene na thirikari ya kaunti ĩgerie gũtũteithĩrĩria na maĩ nĩgetha tuhote kũrĩma. Oroho no mahinyĩrĩirie arĩmi bata wa kũhũthagĩra njĩra njerũ cia kĩrĩu cia ũrĩmi kũrĩa mamateithagĩrĩria na mathomo oro mwaka wa wabici-inĩ ciao cia Kandara. Koguo no tũmwĩre na gĩtĩo mũno twĩnyihĩtie atĩ mũthenya wa kana na mũthenya wa gatano mũgoka gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha mũgĩe na kamweke ona ga gũcemania na andũ arĩa maheanaga mbeca, kambuni nyingĩ iria cithondekaga mbegũ nyingĩ na nĩgetha mũgĩe na kamweke kau ga kũgũra. Koguo nĩ twakorwo tũkĩrugũria ũhoro wa ũhũthĩri na ũkũria wa soya bean nĩgetha andũ aitũ a Kenya metĩkĩre kũhĩmbĩria mũmera ũcio ũrĩa ũhũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ mũno makĩria na ũkendeka mũno wa kũ-replace animal protein. Koguo mwĩtĩkĩre gũka kwa wĩingĩ tũthome tukore hamwe. Koguo no nyende kũria mũikari wothe wa Murang'a etĩkĩre mũthenya wa Aramithi na mũthenya wa Friday agoka gũkũ Karo nĩgetha oke athome na ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa wagĩrĩire ona agũre mbegũ iria ciagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo na andũ ethĩ nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra gũcoka mĩgũnda-inĩ ithenya-inĩ rĩa gũikaraga metereire mawĩra ma wabici marĩa marĩ na ũkunderu wa mĩeke. Mbeũ njĩthĩ ĩtĩkĩre kũhutia ndoro nĩamu nĩ ithuĩ rũciũ na ũndũ wothe umanaga na ũrĩmi.
ntugutuika empowered to endorse agricultural activities. Riri mbura yambiriirie kura arimi mataritwo bata wa guthie na mbere kuhandaga na kurima mbegu thuthurie niguo mehunie na mahunie bururi ng'aragu ituike ng'ano cia marimu. Kiribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Beteka cia koherania cia ligi nene ya UEFA Champions League iraingira ikereka ria keri umuthi irafu cigicaria mweke wa kuingira ikereka ria quarter finals. Imwana cia Liverpool maracokerana na PSG kwa mucii Anfield Stadium thutha wa kuhota ngucanio ya kiumia githiru na bao imwe gwa kibugu. Kocha wa Liverpool Arne Slot ari na mwihoko ni akumatha uhotani kwa mucii na kuingira ikereka ria quarter finals. Beteka ya mbere utuko uyu ni gatagati ka Barcelona na Benfica kwambiriria thaa 4 na ndagika 45. Thutha wa ithaa rimwe na ndagika 22 wa Kang'ethe mena Liz Wangari ni megucoka ni tondu wa mohoro ma Inooro thaa 3 na hende one tukorwo na mugeni tukorwo na Liz Muthoni wa Mbugua MCA wa guthurwa kuria Kinyona Ward County ya Murang'a na nawe munini wa mutongoria wa aria aige thiini wa county ya Murang'a kuwe tukorwo na hinda riu ria ukiroro horo wa utongoria wa atumia kuria maturaini. Mwiroreri ngwiraga kainge na ndigwaga hinya gucokera ona riria itari thiini wa studio riria twacemania ati titaguku kumago. Mr. Sha, tiwe warehe agori acio na titondo newe na mutumia waku mwarehe agori acio na nie ndamarehe na nie ndimerire moke guku na riu no nie ndamera maume guku. Otiga tu muiretu uria na arata ake othe ni thengio ntondu wa banga no ngoria ciake othe mauma goko ne nie ngumerete moke tiga ne uteithio wakwa mukawa yona ndungire na agori rege kungirio na andu anini ota family ya Kavia gutiri ona umwe wa family yakwa wokire ohiki we wari ohoro wa ma gutire haya nike gitumite inyuothe guku mundu akarire o nie ndeta mundu mwega ndi haha ngigeria kumuteithia tondu riu nie ni ndiramuiguira tha muno ni undu wa maundu maria muragerera. Mbeca iria inyue murona ciraigana gia kuria riu ici mbeca cia andu acio maria nyita nicio ici mbeca ciothe. Dave ndagetekera mwana wake ature muturire wa thina ndagetekera uhoro ucio inyuo mutikamake ningumuteithia. Nike kiuru nike matararia ici mbeca ciaku no tigirire ati wauma haha ni wathie thibitari ugathondeka nigetha wikare ukimenyaga ati mundu wothe muratungana nake muturire-ini ti muhoi ni wanjigua raki. Vanraj Shah riu nie ndirona ni kwagiriire ukone ndagitari no korwo ni aguguteithia kunyita maundu ati mwitio na thina ni indo igiri citangitwarana ona hanini. We na ibu gutire muthenya ona umwe mutwaranaga njira imwe na nikio gitumi kinene hindi ciothe we ukaga guku riu uyu arokaga mucii ningi niambiririe guka mukawa-ini we riu no ucerage hatire na thina vi ona korora
mwaki nĩ wotũmire customer ithuĩ rĩu tũrĩhũrĩra customer othe na ningĩ rĩu we nĩwe ũrarĩha marĩhi ma irio. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩoya mbeca cia mũtumia ũyũ. Nĩ ndĩranyita we ndũngĩoya mbeca cia mwarĩ na thĩna wĩha we woya mbeca cia Raki. Anupama we rĩu mũtarĩrie tondũ we akoragwo akũiguĩte mũno. Kavia Baba ti kũrumana ndĩrarumana no ĩyo nĩyo ma. Kavia tiga. Niĩ nĩguo ndĩrenda. Aria. Thine tuoye mbeca ici. Ningĩ ũyũ wagĩrĩirwo ũmenye atĩ nĩ mũkawa tũtiraheana irio cia bure. We ndũreciragia ũguo. Rĩu nĩ ndĩcirĩtie na ningĩ inegene rĩa Anupama rĩgateithia. Niĩ no nyũmĩrĩrie gũte maũndũ mothe no ti kũnyũrũrio makĩria mũno mũtumia ũyũ mũrona haha. Ũkauga no wende gũteithio nĩ mũtumia waku wa tene no ti niĩ. Ũguo ti wega Mr. Shah. Wekira Vira kiwe araria ũhoro wa ma. Angĩkorwo nĩ ũretha ũteithio wa Anupama mũkawa-inĩ ũrakĩaga kuoya mbeca cia Raki nĩkĩ? Ngai wakwa ndũrĩ na mwĩtĩo we. No wega nĩngũhe andũ arĩa mahoyaga haha nja. Nĩ ũndũ wake ũthiĩ ũkahe athĩni nĩkĩ? Hatarĩ nganja ithuĩ nĩ twarĩkia kũihũrĩra andũ aku othe irio. Koguo nĩ nguoya mbeca ici. Tuonane. Nĩ maigana. Nginya mahĩtanie na nĩma na rĩu nĩrĩo rĩgũkorwo rĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa kuoya mwana wakwa Kijaru na ndĩmũrute kũu oke aikare kwao kũndũ kwega. Ndĩna ũma mũkawa ũyũ ũkũhingwo biũ. Mũkawa ũyũ wa Banraj nĩ ũkũhingwo. Na thutha wa ũguo ona cukuru no ĩkũhingwo. Hetererai na nĩmũkuona inyuothe ũrĩa niĩ ngũharagania maũndũ. Ngũtigĩrĩra nĩ ndaharagania maũndũ ũmwe kwa ũmwe nginya ndurithie ngoro cianyu. Baba nĩ ndauga nĩ sori mũno. Nĩ nĩmenyete maũndũ mothe marĩa mami arekire mũkawa. Ũrahoya mũhera nĩkĩ? Ti mahĩtia maku. Nĩ njũĩ no. Baba nĩũĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana ihĩtĩtie aciari nĩ maiguaga ũũru mũno na twaneneha. Baba nĩ nĩngeretie gũtarĩria mami no. Tirĩ na thĩna. Maya rĩu nĩ maũndũ mahanĩkagĩra andũ arĩa agima. We ndũkae kũmaka, rora wĩra waku. Nĩnjũĩ wĩna mĩnoga mĩingĩ ya wĩra-inĩ. Hatirĩ thĩna. Njĩra ũkugaga atĩa? Ũndũ ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ rĩu we no ũkorwo wĩna mĩnoga mĩingĩ. Rĩu we nĩũraigua wega? Ndĩraigua wega mũno. Nĩ ndauga nĩ thengio mũno.
hatirĩ na thĩna baba. Ndoire ihinda inene mũno gwĩtĩkĩra mũirĩtu ũyũ ta mwarĩ wakwa. Na nĩ wega. Van Raj nĩ mũũgĩ kũngĩra. Maũndũ mothe mahana ũrĩa mahana. Ngai witũ nĩ mwega mũno, nĩ atũhete airĩtu wega. Kijana na Nadine me ngoro njega. Niĩ ona no njugire nĩ thahabu tũhetwo. Acio nĩ mararũgama mũno nawe na Van Raj ta ciana cianyu. Ũmwe agagũteithia na kũcukuru na mũkawa, ũrĩa ũngĩ gũkũ mũciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Kinjal na Toshu makauma gũkũ na mathiĩ, nĩ tũkamaga mũno. No ndĩ na ũmaraki ndakahorera, Kinjal ataumĩte gũkũ. Rĩu no maikare hamwe na ithuĩ ona kana mathi kũraihu. Ũrĩa ndĩrenda no maikare marĩ akenu. Rĩu ũmenye ona gwathiĩ atĩa. Kinjal ndabatiĩ gũtongorio nĩ marakara. Ona Toshu ndabatiĩ gũthikĩrĩria Raki. Hena ndo ndĩrenda kũmwĩra ndiũĩ kana nĩ wega kana nĩ ũru. Nĩkĩ rĩu? Ithuĩ tũngĩmenyire atĩa? Ithuĩ tio twĩre nĩgetha tũmenye. Ĩni, we rĩu twĩre. Mama, we nĩwe mũtumia ũrĩa wĩtagwo Manase, ũrĩa mũrugi Njarua. Nĩ ndĩmũiguĩte. Atĩ food critic. Ti ũguo cũcũ, nĩ critic. Thikũ ici o ũndũ wĩna kĩmenyi waguo ta thinema, nyĩmbo, irio. Acio rĩu nĩ meraga andũ nĩkĩ kĩega na nĩkĩ gĩtarĩ kĩega. Acio rĩu mauge nĩkĩ? Tondũ rĩu andũ matingĩtuĩra matua. Ithuĩ rĩu tũtingĩmenya. Nĩũramenya thikũ ici andũ no mathiĩ handũ hothe kũrĩa. Nĩ mũĩ andũ nĩ maroraga nenda-inĩ na magathiĩ kuo. Hena rũrenda rwa kinyanĩria. Waingĩra ũkona maũndũ mothe ma mũkawa. Na andũ arĩa njorua mũno a kũruga. Mona no moke mũkawa-inĩ waku na magũtuge. Niĩ nĩ ndaingĩra na ndona maũndũ megiĩ mũkawa ũmwe. Nĩ mũĩ ndona atĩa? Ithuĩ twĩna mũnyaka mũno. Manase nĩ akũheana maoni megiĩ mũkawa witũ. Hoi Ngai. Nĩ ũndũ mwega. Rĩu acio nĩ marĩhagĩra irio iria marĩa kana o marĩkagia kũrĩa na makauma magathiĩ ona matekũrĩhĩra irio icio. Cũcũ thikĩrĩria, andũ ta acio rĩu maticenjagia. Tondũ ĩno no njĩra ĩmwe ya kwendia mũkawa witũ. Mĩharĩrĩrie mĩega ya irio ciĩna cama na ũtheru na makĩria mũno ũtungata ũrĩa tũrahe ageni aitũ. Na twarĩkia ũguo, o rĩu nĩ megũtũhe njata nĩ ũndũ wa ũgacĩru witũ. Na wona maruta mawoni mega ona customer ciongerereke. Na rĩu rĩ, ĩyo mangĩaga gũkena matũhe mawoni moru. Ũcio nĩguo thĩna. Koguo acio no tũmetirie andũ a gũkaga kũrĩa tũhũ. Mami, we rĩu ndũrĩ wamena kũruga ona ũhĩte guoko gwaku. Rĩu ona niĩ ndingĩte mwĩhoko tondũ atĩ nĩ ndĩretigĩra kũrwo nĩ wĩra. Koguo twĩrutanĩrie tondũ Mansi Jane weaga gũkenio nĩ irio cia mũkawa witũ. Twahota gwĩkora tũkĩhinga. Wĩna ũma Mansi Jane nĩ agũka? Ndĩna ũma wa ũhoro ũcio. Nĩ ũrona? Tareke nyone. Niĩ ndaiguire wendete irio cia ũndũire. Icio nĩcio tũrugaga mũkawa-inĩ witũ. Ĩni. No, ndĩraigua mũtumia ũcio nĩ mũrũrũ mũno. Nowe ti mũrutarĩra. Gũtirĩ mũndũ gũtheka. Rĩu ũmenye tondũ andũ othe mena guoya. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũthiĩ ũru. Asha Vinod, sandwich ĩno ĩna cama no ndĩkinyanĩirie ikĩro. We nĩwe ũrĩa ĩbatiĩ tiguo? Nĩ njũĩ tondũ Miss Anupama nĩ anete recipe ĩyo yothe. We nĩenyonetie kũruga no ningĩ nĩ njũĩ ndingĩruga wega take. Ona ndageria atĩa he kĩndũ kĩraga ĩkaga gũcama wega. Ndiũĩ nĩkĩ tondũ rĩu ĩbatiĩ gũcama ta ya Anupama. We nĩ ũĩ hatirĩ kĩndũ niĩ itangĩhota kũruga no recipe ĩyo ya Anupama nĩ nditũ. Na ndiĩ kana no hote kũruga. Mũciĩ kwĩna andũ mangĩgũteithĩrĩria mũkawa-inĩ. Koguo menye niĩ ndĩrutaga wĩra wa cukuru yakwa. Asha, Anupama rĩu ende gũka. Wegeria rita rĩngĩ. Nĩngũgeria.
Kamal na Dini, umuthi no muthie na muteithiririe Mr. Shah. Kirathi gya guthungutha nguhota ndi nyika kuringana na uria kuraura ni ndiramenya arutwo matiguka ingi na nejoi Mansiri ni aguka etiguo no muthi muteithie mukawa-ini. Sawa mami. Wina wakuga? Chef ndari arahota kuruga irio ta irio we urugaga. Kwoguo Anupama we ni uramenya wega uria muthenya uyu wi wa bata hari Van Large hamwe na mukawa uyu. No ndo wothe riu ungithukana na Mansiji na rute mawoni matari mega megie mukawa. Wendia wa mukawa uyu gucoka thi na gikiro kinene muno. Anupama we ni uranyita. Riu ni ndaguthaitha no tuteithiririe no ndu uyu umwe. Ihinda riri riothe we ukoretwo ugituteithiriria. Koguo na rita riri tuteithiririe na tutikana guthumbura ringi. Kuma hau twiteithagie. Ni ndaguthaitha tuteithie rita riri. Ni sorry. Ni riu ndingiguteithia. No ningi ni nguhoya maundu mothe magirire. Uheanaga uteithio na riria utoritio. We wikuaga ta Ngai no riria ndakuhoya uteithio kambia mwiyungururio. Munene weta shama oigwe ino nä nduge wega gå kä ra ä no ä ngä no ndä rä na cama tere ya Anupama. Anupama maundu maria mothe we oi nini ndimufundithĩtie no nĩ kũroneka we nĩ anyitaga wega biũ. Mami ti ũguo ĩrĩa ũrathondekire ira ĩrarĩ na cama tere ya Anupama. No cio rĩu ti njega mũno. Ithuĩ tũkũmakagĩra o agũri no rĩu ithuĩ no nginya tũmakĩre rĩtwa rĩa mũkawa witũ. Nĩ ũguo reke ithuĩ tũruge rĩngĩ tuone ũrĩa igũkorwo ihana. Ũka tũtingĩhota ũrĩa wothe tũrenda. Niĩ ndĩ na ũmati ona tũngĩgeria atĩa tũtingĩruga ta Anupama. Anupama ndireketie kwaranĩria nawe. Anupama Anupama wona ũndũ wothe wahĩngĩcĩka ũmũthĩ we nĩ wokuoya wĩigĩrĩrĩki ũcio. We nĩ wanyita. Nĩ njũĩ Mansiji nĩ hakuhĩ gũka. Ngai wakwa ndĩna guoya. Waiter. Nĩ ũgeretie. Anupama ũcio wĩtaga mũrata waku ũmũthĩ nĩ agũtiganĩirie. We rĩu atũrĩte okĩte mũkawa-inĩ agũteithie. No ũmũthĩ rĩrĩa ithuĩ tũrabatara ũteithio wake we akeyũngũrũria. Niĩ ngũthiĩte kũrĩ we kũmũhoya ũteithio. No rĩu nĩ ta atuĩte itua rĩa kũrĩkania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kabia, please. Thaa ici ndĩna maũndũ maingĩ mũtwe wakwa nĩ mũihũru. Gwa thaa ici we amba ũtigane nani. Nĩ sawa. Na ũgĩthondeka menyu ndũrethirie ũteithio wa Anupama nĩ ũkũrĩhĩra. Ũrakenereire mũno rwĩmbo rwa hĩndĩ. No rĩu we vi ũrĩinaga rwa ũndũire. Ũrĩa ũragũkũithagia rwa kĩhĩndĩ nĩ egũthiĩ. Na chef ũyũ waku ndangĩruga ũrĩa Anupama arugaga. Van Large. Niĩ
na vinodi nä ithuä twaruga irio ici ta cama å twä re ihana atä a itingiona cia Anupama. Imwe, igere, ithatu, inya. Arafu, imwe, igere, ithatu, inya. Sibe aronekana e serious muno. Weri wika undu. Igere ithatu inya. Inyuĩ rĩu nĩ mwahota. Mũbatiĩ mwĩhũrĩre makobi. Kĩrathi kĩa ũmũthĩ nĩ kĩarĩka. Rĩu tũbatiĩ tũcokerie Ngai ngatho. To nĩ muona. Kuma hau tũhĩngĩcanie moko, tũcoke tũikũrũke, tũikare ũũ. Tũcoke tũrũgame na njĩra ya gĩtĩo. Rathimwo-ĩ nĩ Ngai. Onawe madam. Rĩu no mũthiĩ na thayũ. Nĩ ndĩramenya atĩ aciari anyu nĩ mamũgĩra. Uria muciari wake atakinyete acoke. Mutigeterere nja tondu kwina heho nyingi muno. Ni muigua tuonanei. Bye madam. Bye bye. Kariki. Niĩ ndĩrahoya Ngai ndagetie irio iria Anupama arugĩte. Nĩ ũĩ irio cia kawaida igũtũma tuone mawoni ma kawaida. Vi, niĩ na Vinodi nĩ tũkũrora irio icio ingĩ. Thĩna nĩ harĩa iria Anupama tũteithagia. Niĩ ngwĩhoka Mansi ndegũtwĩra tũrehe irio icio. Niĩ ndĩrenda ũndehere pancake na sandwich ĩmwe. Woi, ithuĩ nĩ twathira. Ino ngũmenyaga. Anupama no egũtũthũkĩria wĩra. We ndũkarakare. Niĩ nĩ ngũruga. Harĩ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ self care, kwĩmenyerera. Na andũ aingĩ mũno nĩ magaga kwĩmenyerera. Tugaga atĩrĩrĩ, mũthũngũ ugaga atĩrĩrĩ, kana nĩ harĩ ga statement kauga atĩrĩrĩ, self care is self love. Atĩ kwĩmenyerera nĩ kwĩyenda. No rĩu tũgakĩenda kũria atĩrĩrĩ, self care no tũrari ũhoro wayo ĩhana atĩa? Tondũ andũ aingĩ meciragia nĩ ũrĩa wĩthambaga ũgaikara wĩ mũtheru, gwĩthamba na gwĩkĩra nguo theru, atĩ ĩyo nĩyo self care yathirĩra hau. Kana hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wegũrĩra atĩ kwĩnania Sunday ũguo kauga ũmũthĩ ndingĩruga, ũmũthĩ ndingĩingĩra riko, ũkegũrĩra tũchipo ũguo, atĩ ĩyo rĩu ũkamĩta self care. No kũringana na ũrĩa atarani na ataramu matũtarĩirie rĩ, self care nira involve maundu maingi muno, na iyo niyo ndirenda twarĩrĩrie muthenya wa mũthĩ. Iyo niyo ndereti to ya muthenya wa mũthĩ, na nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, mũrĩega ona ndiĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩreke twaranĩrie. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na Gabriel Maina, nĩ mũtarani.
Tuna Milka Wanjiru wa Ndung'u nake no mutarani na ageni aria twina uthini wa studio muriega ai ni nenyenda mwega ndageithagie rimwe koguo nenyenda kumageithia o ringi tondu ni makenga muno ni athaka muno ni wona uria magemete rekei twambiririe ndereti tu ya muthenya umuthina ngwambiririe nawe Gabriel Maina njuge atiriri tutaririe uhoro turauga self care ri utwandandurire kiugo kiu kiretwo self care ni wega toguo mwero njitagwo Gabriel Maina na ningwenda kwaria uhoro wigi self care. Self care irakuwa maundu maingi otoguo Jerry wagweta ni irakuwa emotions mawigwi maku ni irakuwa physical kumenyerera mwiri waku mwene ni need intellectual yaku maundu maingi muno mamatu ni irakuwa kiroho giaku hau uria mwetainwo we na Ngai waku koguo ri andu aingi muno ni magite na thina na ni undu wa kwaga self care no gwire no nyende kwira mwiroreri wa Inoro ati kivindi giki kiroka ni undu wa kuonithia andu aria magite self care maendepete kana marigagiriria utwika njuragano thiino wa micii makaga na depression ono thini gukua ngoro ni muturire kwirekereria ono akoraga riu we mutumia no atwikire ona ntaindo cito kire kia njira-ini we mundurume watwikire useless ni undu wa kwaga self care. Koguo self care ni ki? Self care ni kwamba kwirora we mwene na nikio handu hake thiini ngena ne Biblia tondu mandiko mangai handu Paulo ekuga mwitwiriei are inyue ene timutwiranie witwiriei are inyue ene ndore nie de Gabriel Maina ri ni maundu mariko ndatwikire gabe itako dump site ndaira ikora dadora uitagirirwo maundu mothe ukimabsorba ukimastoaga thiini waku maundu maya marikia kuingira thiini waku ukuyura ironda thiini waku no rikoragwo na uru muingi muno urikoragwo na marakara maingi muno urikoragwo hindi ciothe we bita hindi ciothe urikoragwo urituhirwo ni muturire nduri hindi uri onaga undu mwega he mutumia waku kana he muthuri waku kana he ciana ciaku haria ciari yaku nginya onaria muciaranirwo nao koguo thiini wa self care ni twathianga ni nguheana uria ungihota guthondeka tondu maundu maya me mothe riria woka ona kuhingura ngoro yaku ukeragwo atiriri eng'ania njirire horo waku mundu ucio yakwira niki you are not caring of yourself. Thank you. Milka Wanjiru hari kaundu kwenda kuongerera thiini wa gutariria self care ni kuga atia he karugano twaheagwo kanyoni ke handu muti iguru kwina mbura nene kwina ngwa kwina marurume kwina huhukanio no tweragwo kanyoni kau ri haria kenyitiriire kahoreire o wega gatiari na kumaka kari calm kahoreire na tukiaria uhoro wa self care ni takuga atiriri wigitwo gatagati-ini ka marurume wigitwo gatagati-ini ka andu marumanaga wigitwo gatagati-ini ka maundu o muthenya ura watch thimu-ini yaku wina ma staffs maingi maroka ma video mangi moru muno ma discouragement iroka wina arata marakwira uria gutangihotekeka gutiri wira muritinda mugiskurithania au na mathomo ni make na riu ona gutiri kundu andu marathie wigitwo gatagati-ini ka andu marakuonia nduri mwega nduri muthaka shape yaku ihana uu anga ndihana riu wi gatagati-ini kau ri ukahana kana ona nie ngahana ta kanyoni kau nigetha ngorio atiriri ni ndiyui kanyoni kau ri keragwo gatiarumbuanagia marurume ati gatindai ringi ko ni kerigagirira ndi gatagati-ini ka marurume riu ona ithue self care twi gatagati-ini ka iundu na maundu cia gutunina hinya no riu kiuria ni atiriri nie na kou thiini wakwa ri niki kirarurumuka ndirikanaga kwi hindi munene omwe wa US yavayaga for presidency augaga erire andu ake atiriri ithue tugage atia yes we can riu mathia makanirira yes we can iyo yari anina drive ya gukwira atiriri ndina hinya ndina potential ndina energy ndina what it takes koguo ndiramakaya mena gukunja maroiga ka ndi wa kabira eno kana ndi wake koguo the gutiramakia self care ni kiria ndireira na guku thiini. Thank you muno tuthie kuria gani arato na thiini wa studio self care kuringana na understanding yaku ri ungiuga ni kuga ati
kana mundu hihi uri na kiuria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maura kuma Mũrang'a handũ hetagwo Mithi, itũra rĩa Mithi, na kũringana na niĩ self care nĩ ũndũ ũcio wa kwĩiga mbere gũkĩra acio angĩ, na niĩ ndĩna kĩũria rĩngĩ ũkoraga firstborn daughters, niĩ ndĩ firstborn mũirĩtu, ũkoraga rĩngĩ nĩ ũroya responsibilities ciothe cia mũciĩ, ũgekora yani ona urenda we wĩke maũndũ macio mothe, yani ndũrenda your siblings meke responsibility, ũgakora tu nĩ ũramaiga mbere gũkĩra ũrĩa we ũreiga mbere. Ĩyo nayo hena self care na hihi ũngĩtũteithia atĩa? Aha, thengiũ mũno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci Mũniaru kuma Mũrera kũrĩa Juja. Wa mbere understanding yako ya self care nĩ niĩ mwenyewe kana mũndũ we mwenyewe kwĩmenyerera, na mũndũ rĩrĩa akinya handũ ha kwĩmenyerera nĩ ũkoragwo relieve the burdens nyingĩ cia mũtũrĩre. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ wĩigĩrĩirwo burdens, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩta maũndũ mamwe, nĩ ũkinyaga handũ maũndũ mothe ndũngĩhota kũmeka at one time, no nginya wĩtĩkire ndũngĩhota gwĩka maũndũ mothe, wĩmenyerere na mũno meciria, tondũ nĩmo matũmĩte ta ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũkorwo na depression. Thengiũ mũno. Reke twambe urenda harĩ respond kwĩ Wambui gĩtanorĩra. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kaingĩ mũndũ e first born rĩ, nĩ ahanaga tatuo ka parent kanini, ka parent muno nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩrĩa ũraigua. Mamu wanyu nĩ arakwĩra ithe tuona we nĩwe mũkũrũ, rĩu rĩ aya megũtinda haha magĩkirita, ithe twaguo gũka ũrĩkie, you know. Mwana ũcio mũkũrũ agakũroya atĩrĩrĩ basi ingĩagĩrĩire kuoya ũndũ wothe, tondũ aya angĩ nĩ maronio nĩ ciana, we nĩwe mũkũrũ, we nĩwe wĩna hakiri, nĩwe kwagĩrĩire kũmenya, ndũkwagĩrĩire kũmarekereria maũndũ ta macio. So kũngĩ nĩ gũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrerwo ndagĩka na ĩngĩ ũrerwo, rĩu ũgekora nĩ woire responsibility. No tondũ ihinda nĩ rĩkinyaga mũndũ akemenya, na nĩkĩo tũraria ũhoro wa self care, ũkemenya atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩ Wambui ona ndĩ mũkũrũ ndingĩhota gwĩka maũndũ mothe. Ningĩ no ndwagĩrĩire kũhana ciana icio ingĩ cianyu tarĩ ta wa monjia, you know, wa matua disabled, rĩu no ũmekeire, no ũmathambĩirie indo, no wĩkire, nĩ ũkwaga kũmatrain ona brain yao mamachue. Wagĩrĩire kũmenya nĩ njagĩrĩire kũdelegate, we thambia ici, we ĩka ũũ, to hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ, mwana ũcio no kũmũteithia ũramũteithia kũgrow na kũmachua. At the same time ũkagĩa na ihinda rĩa kwĩhe space rĩaku we mwene, nigetha we nawe uhote meditate on your own. Koguo bata nĩ kũdelegate na ũgakorwo wĩ hau no ũra observe. Thengiũ mũno. Reke twambe tũthiĩ hanini nĩgetha twacokereria tũtwarithie ndereti itũ na mbere, na tũrarĩrĩria ũhoro wa self care, na nĩ twĩrwo self care nĩ kuga atĩa, atĩ nĩ kwamba kwĩmenyerera we, kũmenyerera maũigui maku, kũmenyerera meciria maku, kũmenyerera mawĩtĩkio maku. Nĩ tũgũthiĩ na mbere thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Maria tukuhariri noro thaa ithatu. Muliona juzi tulikubaliana na Raila Amolo Odinga ya kwamba Kenya ni ya muhimu kuliko mambo ya kugawanya wa Kenya kwa misingi ya chama ama kabila ama dini ama sehemu ama jinsia zingine. Tukasema tuunganishe Kenya ndio Kenya iweze kwenda mbele. President Ruto guthie akigwithagia muingi wa Nairobi gitumi gia kunyitanira na Raila kuruta wira. Kwa sababu hao jamaa wakikuwa mshiko na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno 10 yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Raila kugatiwe urethire president niguo matume thirito Edene Ruto uramukorire. Naomba tusaidiane tupate Brian. Kama ni mfupa tutashukuru, kama ni kichote tutashukuru. Tusaidiane tupate justice ya Brian. Tusaidie tunaomba. Ni uchungu sana kwa mtoto anachukuliwa kwa macho yako, ukiona anarushwa kwa gari na anapotea hivyo. Family cianake atatu kuma Naikuru aria marerikana kunyarirwo ni maabitha KWS wetha kioto Senate.
andũ 5 kũragwo nĩ cia mahiũ mwena wa Baragoi na mahiũ ma mũigana ũtoĩkaine kũiywo. Reke tuthie na mbere na ndereti. Harĩ ibuku thomaga rĩtagwo The Science of Getting Rich and the Science of Being Great, Becoming Great. Na mwandĩki augaga ũhoro wa kũmenyerera meciria maitũ, maũndũ marĩa wĩciragia maũndũ marĩkũ, wĩciragia meciria mahana atĩa. Ĩyo nĩ part ya self care. Gabriel Maina, na nĩ aspect irĩkũ ingĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora hĩndĩ ĩrĩa tũrarora ũhoro wa self care? No ria wega muno. Toguo mwandĩki wa ibuku rĩu oigĩte, ona ũngĩthoma na rĩtagwo The Power of Positive Thinking. Kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũhote kũgĩa na self care nĩ kwĩmenya we mwene as an individual. Tondũ we mũtirĩ andũ eri na gũtirĩ mũndũ ũhana tawe na gũtirĩ mũndũ ũgatũra mũtũrĩre waku. Kerĩ, ũmenye ĩrĩa mũthũngũ areta potential ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. Haya, warĩkia kũmenya potential nĩ ũhoti ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Gatatũ, ũmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ waku rĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũkorete. Toguo mũirĩtu ũyũ oiga he maũndũ ma responsibility ũrekĩrwo nĩ aciari, wĩna maũndũ maku we mwene, wĩna andũ mana kũruma, wĩna andũ mana gwĩta useless. Nona rĩu rĩ maũndũ maya me mothe rĩ ũngĩaga kũmata nĩ ndikande cukuru reform 3 he mwarimũ wanjĩrie tondũ ndaiguaga mathabu ti maina ũgathiaga na kahari karĩa kaigana ũguo kau nĩ andũ arĩa menjaga marima. Rĩu rĩ nĩ anjagire no niĩ ndiakuire maũndũ marĩkũ maũndũ macio. Maũndũ maya me mothe o toguo Njeri ũroiga me thĩinĩ witũ. Self care ĩgũkiuga atĩa? Ĩrenda we realize your full potential. Woe maũndũ marĩa me thĩinĩ waku wanerwo moru na ĩkĩo njugire ndũgatuĩke dump site. Nĩ werirwo nĩ ũyũ, nĩ werirwo nĩ ũyũ, nĩ wonire maya kũrĩa waciarĩirwo. Woe maũndũ macio mothe tondũ maũndũ mau mothe maingĩraga thĩinĩ waku nĩ mamakũrũpa damageaga. Umandĩke ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Warĩkia kũmandĩka na karatathi-inĩ rĩ ũma vibrate rĩu we mwene. Inyuĩ no inyuĩ mwĩ thĩinĩ wakwa nĩ inyuĩ mũthĩnagia. Warĩkia maũndũ mothe mandĩkagwo ũkoya we mwene ũmeroreire ũkamahũra kĩbiriti makahĩa. Ndenda kwĩra mwĩroreri wa Inooro mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũtũra mũtũrĩre waku we mwene na nĩ ũrĩũkenagĩra na family yaku nĩ marĩkaga atĩa? Nĩ marĩkenaga. Makorwo nawe nĩ ũkenete, akorwo mũtumia makorwo nĩ ũkenete, akorwo mũthuri ndũnoka rĩu maũndũ mothe nĩ ũramateanĩirie nĩ ũhota gũikara mũtũrĩre waku we mwene. Nĩ ũgũkena na family yaku na andũ othe nĩ mamenya mũndũ ũyũ ndahutagio haha na ndahutagio harĩa tondũ nĩ emenyereire we mwe and you'll be able to work. Nĩ ũkũhota kũrutania wĩra na andũ angĩ na we mwene ũrĩikaraga ũkenete andũ marirwo kangania tarakaraga. Reke ngũrenge mĩario. Ndĩrenda gwĩciria ũyũ ti ũndũ mũnini, ti ũndũ mũhũthũ. Tondũ akorwo gwĩ kĩndũ kĩ hinya nĩ kiugo kĩrĩa mũndũ erirwo. Na mũndũ angĩgakinya kũmenya nĩ kũrĩ self care akoragwo mũndũ wĩiguĩte maingĩ makindĩrĩtwo mũno thĩinĩ wake. Ti ũndũ mũhũthũ. Na nĩ ũndũ mũndũ wothe agĩrĩire rĩu kwĩra rĩu haha nĩ itua njagĩrĩire gũtua ndigũkũra o rĩngĩ. Tondũ rĩrĩa mwana arakũra akĩragwo ciugo njũru nĩ ũronire Njeri na eroririe itu na thikĩrĩria othe andũ magĩkwĩra shakahora igũrũ tu rĩa kwĩrwo na nĩ ũhoro wa spiritual, ũhoro wa wĩtĩkio. Mũndũ agoka akerwo ĩhĩ kwanagĩa angĩ makerwo endia indo cianyu thĩ nĩ ĩrathira aya nao makerwo mwaga kũrĩa nĩguo mũkuona Ngai. Ũgakora mũndũ ũyũ nĩma ahũtia nginya mwana. You can imagine mwana ararĩrĩra haha to nĩ a brain washirwo rĩu meciria make matirĩ na kĩndũ to nĩ aheirwo ciugo icio. Koguo self care ndĩramata bata nĩ ngona muoyo o ũrĩa ngona hana no niĩ rĩu gũtũra gwakwa thĩ. Na ndikĩũĩ nĩkĩo na tũinaga haha rwĩmbo tũinaga tũkoiga thĩ no ti yakwa gũkũ thĩ gũtirĩ ha gũikara. Ndiũĩ kana no self care yarĩ na thĩna tondũ andũ arĩa metĩkĩtie maũndũ mau ũgakora mũndũ ũcio na ndarĩ na bata wa mũtũrĩre wake we mwene. Bata nĩ Ngai na Ngai nĩ mwega. No ngenda kuga atĩrĩrĩ kwĩ Ngai
na kurio Ngai niwe watumbire na agituhe rutha rwa gutura thi ino. Thengio mundu njuke kuraganira twena thini wa studio mundu njitagwo Njeri wa Ngotho kuma Gathĩnja Kĩharũ. Ndina kiuria kwi mundu wanjirire muthenya umwe atiriri gikeno giaku kirehagwo ni aria makurigicĩirie gukorwo makenete ringi maundu maria mendaga timo we wendaga ugakora ni uratiga gucaria gikeno giaku ukamacaririe kiao. Iyo no self care kweri tondu riu wona magikena ri na ndui ni ugikena. Iyo no self care kweri. Kwa marĩtwa nĩ Waithĩra wa Njoroge kuma mwena wa Moro na Ikuru, na ndĩna kĩũria ona ũrĩ na self care nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ wagera handũ Yesu no kimenyagĩrĩra nĩ ũragerera handũ kaigua mũndũ agweta kĩũndũ ngano ũgeciria ũndũ na werora rĩngĩ kiugo kĩu kĩagwetwo rĩ werora rĩngĩ ũkona na mũndũ ũcio kweri araria ma wakinya handũ ta hau rĩ tukiarĩrĩria ũhoro ũyũ wa kwĩmenyerera mũndũ abati gwĩka atĩa. Okay. Ucokie igire na ke acoki igire. Okay. Nĩ ngwenda kuga wa mbere nĩkĩo twĩ mĩtambo-inĩ nakĩo tũraria rĩera-inĩ thĩinĩ wa kĩbindi gĩa twaranĩrie nĩgetha twĩre aciari kũndũ guothe atĩrĩrĩ aciari gĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mwana waku no mũthikĩrĩrie mũgambo ũrĩa twĩtaga vambo na non-vambo ũrĩa areyaria tondu thĩinĩ wake ena iheo ciake na kĩrenda gũkinyĩra na angĩkinyĩra hau niho tonga wake wĩkĩte atĩa ũhithĩtwo. Wa kerĩ kĩũria kĩrĩa kĩorio nĩ mũirĩtu ũrĩa wĩ harĩa thutha nake nĩ oria wega mũno andũ arĩa matũraga ona mainaga makenie andũ arĩa angĩ to gũkũ gwitũ ona andũ mathakaga thenema kũrĩa Amerika airitu angĩ matũraga marĩ athaka mũno no ikinye mĩaka 35-40 ndangĩthaka thenema rĩngĩ nĩ mũkũrũ mũno aingĩ ao matũraga me sadist aingĩ ao macokaga gũcommit suicide. Hĩndĩ ĩrĩa wakenia andũ akorwo wĩ mũirĩtu wĩga nĩ ũgũgĩkenia andũ ũgũkora wĩna twana mũgwanja wĩna ũkinyĩtie na hĩndĩ wĩna mĩaka 35 rĩu ũkathiaga na njĩra ũkaima kwanyu gũti mũndũ na kũgeithia ona kana mũndũ ũrakuona. Koguo kĩndũ kĩa mbere we nĩ ũgacafa wona wa compromise care yau your self care na nĩkĩo ndoiga oro rĩngĩ wenda wega ũguo rĩu ũragweta kuma oigana kuma Moro ngwĩre wona wathikĩrĩria ndũrĩ hĩndĩ ũgakinya kũrĩa ũreka atĩa ũrathiĩ tondu wĩra waku nĩ gũtũma andũ meke atĩa hatirĩ mũndũ we entitled gũkenia nginya ciana ciaku nginya baba wanyu nginya maitũ wanyu wĩna maita mau no rĩrĩ gĩa na ihinda rĩa kwĩra akorwo nĩ mũciari waku niĩ nyendete ũũ tondu kĩoneki gĩakwa kĩra drive raini-inĩ ĩrĩkũ raini-inĩ ĩno nĩ ũkahotana. Kenjire this lady akĩhĩtũka rĩ andũ makamwĩra ciugo ona akerora rĩ akona nĩguo maũndũ mangĩ rĩ ũngĩoya negative nĩ megũkũhinyĩrĩria woya negative tondu kwambia rĩu kwĩmena kĩ na ndũgũteithia. Ũngĩkerwo ũguo rĩ be very positive nĩyo etarĩ feedback ya mũtũrĩre tondu feedback rĩrĩa heothe wa hingũrĩrwo kamwanya ga kũmenya your weakness rĩ rĩu ambagi kwĩra how can I work for my weakness nigetha angĩkorwo haha he kaũndũ werwo athiaga atĩ o ũguo ũkambi kwĩra atĩ na nĩ marĩ reke wakĩre kaũndũ gaka so be very positive. Thengio mũno katombe tũthiĩ hanini nigetha twacokereria tũtirihe ndereti tu ya mũthenya ũmũthĩ na tũrarĩrĩria ũhoro wa self care. Reke tutirihe ndereti tu ya mũthenya ũmũthĩ na twarĩrĩria ũhoro wa self care. Twambĩrĩria na ganĩra twĩna thĩinĩ wa studio woni wa mũthia igũrũ rĩa ndereti tu ya mũthenya ũmũthĩ kana kaũndũ ũrenda kũgweta. Yes madam. Okay, njĩtagwo Catherine wa Gathoni kuma Nyĩrĩ. Niĩ ndĩna kĩũria rĩu self care nĩ kũmaanisha we kwanja kamũira ũthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ rĩu weta rĩu niĩ ta mũirĩtu bataire gũkorwo first ndĩhumbĩte wega arafu ngerora gĩcicio-inĩ ngauga niĩ ndĩ mũthaka ndĩ mwega nĩ ngũthiĩ kũraihu lakini kwĩna andũ ũkoraga ũgĩthiĩ rĩu magakũranga ũkaigua ta matirenda ũthiĩ kũraihu marakwĩra ndũgũthiĩ kũraihu hautakuwa prosperous ndũgwĩka kĩna kana kĩna na magakũhingĩra mũhaka kabisa ũrĩa ona ũngĩhoya ndũraigua ta mahoya nĩ maraiguĩka igũrũ tondũ kwĩna mũhaka kwĩna mũndũ arenda tu ũthiĩ
nduguthie kundu marakwira riu we no muhaka uthie kuria nyina wanyu arari riu okorwo nyina wanyu maybe dathiete nginya form 1 form 2 onawe magakwira oguo we nawe nduguthie kundu riu kindu ta kiu nigetha overcome kindu ta kiu ugwikatia ugwikatia reke tu gwiciria ndikwe mundu ngi nigetha turikiririe tuhinge ndereti itu ukwenda gucokia na uheane woni waku wa muthia na ihenya nyambe njuge atiriri turaigua uhoro wa kwimenya hindi ciothe ona korwo ni kuhoya ungihoya na ciugo iria ni witikirire ni tuhanaga rimwe gathibunji uria kaigaga mai ungiiga ciugo icio meciria-ini maku ri ona ungihoya kaingi koragwo wira wa bure ni wega we wambe wirutire wira uge githi ndaiga niwe wanyumbire niwe unduirie ithi ni ndiwe we mwenyewe wambe confess tondu ona rira Jesu ari guku thi akihonanagia ri oragia mundu witikio waku niguo wa kuhonia koguo witikio waku wina bata muno ngai no ngai na ngai hinya no ni atwaranaga no nginya hand in hand na witikio waku ruta kiu ki mwiri njoke njuge atiriri ngiuga woni wa muthia mundu wothe turoraga maito itu mekuria migunda mundu arimire akuire niwe kwi muthuri werirwo akuire ohete ka muthiori akirimira ciana ona ukirimagira ciana ona kuwite kiondo kia macungwa amba wikare thi mutumia wambe uria igima uguo tondu gikinya mucii mothe mako matharanitwo ni ciana mundu hindi ciothe ni eyende wikire maundu mega rugamaga rucini ukerera gicicio-ini ukauga ndi mumbe ndi muthaka ndi mwega ni ngumiki tondu ndu ucio wa kwiruta we mwene ona ungithi na ucemanie na ungi nduthikagiriria ucoke uririkane gutiri ukoima na njira kuroge we niwe nie njuga mundu nie murogi uria munene wa muturire wakwa tondu angi tuturaga hau ino ngatwarogirwo yanga noga gutire urogi ungi succeed aikoni ndirogete nie nyambe ndiyaririe maundu mega I'm a prophet of my own life na unyihie miario biu tondu mathaa maitu ni mathiru. Thank you. Ni ngwenda kwira mwiroreri wa Inoro na aria twi haha studio o kindu kia mbere oria njugire uthi wandike maundu maku na karamu na karatathi maundu maria mothe wiragwo moru na wanerwo moru na mano imane thiini waku moru ucoke wandike karatathi kangi maundu maku maria waspireaga na maruma mothe wiriragiria maya werirwo moru machine maya namo mega wiriragiria maku na wiraga ni makahinga ri ma maintain 2 kwiragwo kiura ri nikio igire nige kuhaica muti na ikianjia kuhaica muti ndenda kuguo nundu wa mwiritu ucio watwira umete Nyeri riria kiigire nige kuhaica muti ri gikianjia kuhaica muti ciura ringi kianjia gugikatia ugithekerera tondu mama undu ciuri ati giora gitingihota gwikatia no ndaka muthia kiura kiu nikiahaicire ki kiahotire kuhaica muti niki tondu giora gitire matu riu giteiguaga giki down prayer giteiguaga gikinyorurio ati ndungihota gwikatia kuhaica muti koguo ndaka muthia cionire kiura kimuti iguru ndenda kukwira kiri giothe andu marakwira wendu na wira nakio kire wira bata muno nakio ni determination yao how much are you determined na determination yo igaukinya haria utwarite wikite atia wirireirie na ni ukahotana nikio ndo igoro ringi self care it is not about them it is about me you thegio muno ni ndo wa he rwimbo inirwo ciana ciakwa ni cirondete muno ati mwalimu wa math hapa ni wapi tondu akwiria ndugakira no riu niwekire atia urugamitie gakari gaku haha kaharia no akwiria kwanyu mutigeka atia koguo it is about you ugakimuria mwalimu wa githungu wiha ndiha ni nginye thank you thegio muno Gabriel Maina Milka wa Ndwa ndungu na genere tumana uthini wa studio ni ndwa gwitikira kunyitana na ithu thini wa direct ya muthenya umuthi tukwaragia uhoro wa self care na hingo ciothe ni njugaga self care yambagiriria na meciria ma mundu tarora mwiciriria waku wiciragia atia tigana uria ari angi mareciria na mwiciriria wao to tarugo ni kuria matindaga makiona politics uria bururi uthukite uchumi ni muru we ureciria atia we ureciria ona gwathuka ri tondu okuo okuria turauga ati uchumi ni muru ri kuri itonga
we ukatwangiciria we umwe wa itonga icio koguo mwiciriria waku ni very very important wirorage meciria maria maraingira thiini waku nigetha ukahota gucunga ugatigana na maria maratara gutwara mbere ukoya maria positive nigetha uhote kwirugamia na kugia na confidence. Inoro TV. Nede shoka ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa ithatu amukira ngeithi haria hothe uri guthina mbere na kwirorera tafarira citu we uri thiini wa bururi ona we weja ya bururi haha ndarugama noho turitirihera mohoro maya niho turikorwo na mugeni ndiratanya tukorwo na Mheshimiwa Liz Muthoni wa Mbugua MCA wa kuma kuria Kenyona Ward County ya Murang'a na nowe munini wa mutongoria wa aria aige thiini wa bunge ya county ya Murang'a tukirora horo wa uteti kuria matura-ini kurathi atia kurerwo atia murera na atia ku matura-ini Retecio ni tokwaria na Liz Muthoni wa Mbugua wa kuma kuria Kenyona Ward Kigumo County ya Murang'a. Karibu sana ndire wika twena Liz Wangari niwe chorona agekwariria na moko screen-ini yaku niwe mutauri witu hwaine wa omothe mbere ya ngohete ndeto nyinge Kenyambe jete Tony Tizi atwira ni kege kia haririe maria tukuhariri Inoro thaa ithatu. Muliona juzi tulikubaliana na Raila Amolo Odinga ya kwamba Kenya ni ya muhimu kuliko mambo ya kugawanya wa Kenya kwa misingi ya chama ama kabila ama dini ama sehemu ama jinsia zingine. Tukasema tuunganishe Kenya ndio Kenya iweze kwenda mbele. President Ruto guthie akigwithagia muingi wa Nairobi gitumi gia kunyitanira na Raila kuruta wira. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa mshiko na baridi na wamekuja upande kibisho haya yote mnaona yale tumeandika maneno 10 yote ni yale tumekuwa tunadai na wakasema watatimiza. Raila kugatiwe urethire president niguo matume thirito ende Ruto uramukorire. Haki naomba tutusaidiane tupate Brian. Kama mfupa tutashukuru, kama ni kitu tutashukuru. Tusaidiane tupate justice ya Brian. Tusaidie tunaomba. Ni uchungu sana kwa mtoto anachukuliwa kwa macho yako ukiona, anarushwa kwa gari na anapotea hivyo. Family cianake atatu kuma Naikuru aria marerikana kunyarirwo ni maabitha KWS kwetha kioto Senate. Andu atano kuragwo ni cia mahiu mwena wa Baragoi na mahiu ma muigana utoikaine kuiywo. Karibu sana mohoro-ini maya. Atongoria a kiama kia ODM riu maroria President William Ruto aigire kiama-ini kia ODM na rirukie federa ya kiama giki agitetera giturwa gia president mwaka wa githurano wa 2027 akihugura matura-ini matiganite icigo-ini cia ubunge cia Rwaraka na Mathare ni guku Nairobi. President ni ahinyiririe ati wiguano wake na Raila Odinga ni umuhete riera riega ria gutungatira a Kenya. Waweru wa Nyambura no ratuhingurira mohoro maya ma Inoro thaa ithatu. Muthenya wa keri wa icera ria President William Ruto muciĩ-inĩ munene wambĩrĩirie itũra-inĩ ria Mlango Kubwa akihingura nyũmba cia gũkoma cia airĩtu a secondary wa St. Teresa.
Aturithitie maguru make cigo-ini cia ubunge cia Mathare na Ruaraka iria cikoragwo cirĩ gĩtugĩ gĩa kĩama kĩa ODM mũciĩ-inĩ mũnene, na aikari maũrĩirwo kĩondo kĩa mbemba-inĩ gĩa ciĩranĩro. Na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi ya kwamba watu wa hapa Kitadhuru, watu wa Kosovo na B4 hawawezi kuendelea kukaa kwa giza, na ndio sababu hiyo mimi nimempatia miezi 4 peke yake. By August, kufikia Agosti, watu wa hapa wawe wamewakisha stima. Rais amekuja hapa kwa sababu ya shule yetu ya TVET. Hiyo TVET itahakikisha vijana wengi wamepata ufundi ili waweze kujisaidia kimaisha. No kĩranĩro gĩa kũhũra njeki mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nairobi wa kũhe ciana irio nĩkĩo gĩtuthũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka Akenya makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo 1,000,000. President eranĩire kwĩhotha gwake harĩ gũtigĩrĩra ũiguano wake na Raila Odinga nĩ wakinyanĩra hatarĩ gatithio, akĩũtũgĩria nĩ kũmũhe rĩera rĩega rĩa gũtungatĩra Akenya. Tumekubaliana kama viongozi wa Kenya ya kwamba tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuache ubaguzi. Kenya ni moja na inatosha sisi wote kama Wakenya. Ili nchi yetu isonge mbele, lazima tuwe nchi moja, taifa moja, tuachane na ubaguzi wa vyama, ya ukabila, ya dini, tuwe taifa moja. Lakini mimi nauliza President, kama hii maneno ya ODA inasumbua, aingie ODM tuendelee na kazi. Ndio hiyo. Aingie ODM. Mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino kũrĩa President erĩgĩrĩirwo kũhungura mũthenya wa gatatũ, na Senator Edwin Sifuna no watongoria a kĩama kĩa ODM mũciĩ-inĩ mũnene arĩa magomeire icera rĩrĩ mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Mũthenya wa kerĩ wa icera rĩa President William Ruto mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi ũrabangĩirwo kũrĩkĩrĩra Roysambu, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Augustine Kamande Mwafrika, mũthiriti woma wa Rigathĩ wa Gachagua, ĩndĩ nĩ ũndũ ũtakinyanĩire tondũ President akũnjĩire gĩbarĩ gĩake mwena wa Ruaraka, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ TJ Kajwang wa ODM. Mũthenya wa gatatũ President akaroria icera rĩake mwena wa Embakasi. Ngĩribotera Inoro TV kuma mwena wa Roysambu, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ateteire thirito yake ya kĩũteti na President William Ruto, akiuga tiwe ũrakorire Ruto, ĩndĩ Ruto nĩ ũrathire mwena wake na kũmwĩhoya marutithanie wĩra. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Raila nĩ augire nĩ agũthiĩ na mbere na gũtetera Akenya othe kũrĩa arutĩte mahĩtia mĩbango ĩtiganĩte ya thirikari, hamwe nayo mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, akiuga ndũrarutĩra mũingĩ wĩra. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga egũcerete kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ karani wa mbere mũndũ mũirũ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, Lewis Wilkinson Kimani Waiyakim. Gũkũ Raila agĩtetera ũrata wa mwerũ wa kĩũteti na President William Ruto, akiuga tiwe ũrathire kũrĩ Ruto, ĩndĩ nĩ President na andũ ake maraingĩririe heho na kũmwetha nĩguo marutithania wĩra, ĩndĩ ndaregeretie mũrũgamo wa gũtetera Akenya. Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nibaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zalime mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote.
Raila oigite president ambiririe kuingiria heho hindi ya mirurungano ya ayuthi kuria aingi moragirwo idwa na kiama giki kia ODM mari ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja mambiririe mirurungano o thutha wa githurano guthingiriria thirikari kunyihiria a Kenya thogora wa muturire. Wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto wengi, waliuawa. Hayo yote yakawa pale, wakaleta watu jeshi wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Raila oigite maundu maria maratanga a Kenya matiri maramurikwo ni thirikari na nikio maranyitanire gutigirira maundu 10 maria maraiguanire ni mahingio. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa mshiko na baridi na wamekuja upande yetu. Raila oigite thirikari ndirira igwa kiriro kia a Kenya kuria oigite mutaratara mweru wa marihi ma ugima wa mwiri wa muingi wa SHA ni uremetwo kurutira a Kenya wira. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe. Si ndio irekebishwe? Oho arenda Kenya manyihirio murigo wa magoti na thirikari yeciria kere iguru ria igoti ria waki wa nyumba. Family ya Raila na ya Kimani wa Iyaki makoretwo mari arata a miaka mingi kuona Kimani ni umwe wa aria mathire mugaru na murugamo wa president wa mbere Jomo Kenyatta na kwiyumba na kiama kieru kia Jaramogi Oginga Odinga ya Kenya People's Union Party mwaka-ini wa 1963. From independence to date, Kimani and the entire Wayaki family have remained steadfast friends of the family of Jaramogi Oginga Odinga. It is a friendship that came with great pain and persisted at great costs. Raila arenda cira uria wahandirwo ni Kimani wa Iyaki akienda marihi thutha wa kunyitwo migwate na kuhingirwo kwa mieri 9 utari cira hindi ya thirikari ya Jomo Kenyatta utirirwo na ihenya na family yake irihwo hathara. Girifotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Atungati a arwaru hamwe na arigitani aria mari rungu rwa UHC goko county-ini ya Nairobi ni marurunganite nginya wabici cia abunge gutetia thirikari ni kiria marauga ni gucerithirio gwa kigina gia kumahura njeki mandikwo kia biu amu marutete wira na kandarathi kwa miaka 5 na ciraniro itarahingio. Ona kuri u ogwa kia gwatuka maraheo ciraniro cia kwagirithia uruti wa wira kuona bunge matiganite mekereire ati mendekithia mao ni maririirio na ni megukindirwo ona gukorwo ni mekuoya ihinda iraya. Maundu maya magithiaga na mbere arugamiriri ya arigitani ni macemanitie na minister wa ugima wa mwiri ona gutuika no kuratanywo micemanio ingi ya gwetha kihonia kia mihinga ino. Inaitwa UHC. Hawa ndio wanasukuma hiyo gurudumu ya UHC Kenya. Lakini hawa wafanyakazi wa afya wamewekwa katika kandarasi isiyolingana na kushirikiana na kufuatana na sheria ya Kenya. Hawa wanalipwa mshahara duni kabisa. Public Service Commission yenyewe imeandika barua sikizeni tafadhali. Public Service Commission imeandika barua ikasema kuendelea kuwaweka katika hizi kandarasi ni kinyume na sheria. Serikali yenyewe imesema hivyo. Tunashangaa saa hizi wanahitaji tu bilioni 2 kuwaweka kwa permanent pensionable kuanzia hii mwezi ya April. Bilioni 2 inaweza shinda serikali ya Kenya. Parliamentary processes take a little bit of time. Your process is being processed. Number 2, this is the right time because we have now started the budget cycle. We are speaking to something called budget policy statement. Hii ndio itaonyesha makadirio bila tutatumia. I want to assure you kwamba if health workers are not catered for, it doesn't matter the amount of English people will speak to universal health care. It cannot work without you people. Yes.
Rĩrĩ mbura yambĩtie kura icigo-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi nao nĩ mambĩrĩria kũharĩria mĩgũnda yao nĩgetha makorwo makĩhanda irio. Mwena wa Moro, arĩmi maharĩirie mĩgũnda yao na njĩra ya kwenja mĩtaro ya waru na mboga, gũkũ angĩ makĩgetha waru iria cirarĩ mĩgũnda-inĩ nĩgetha makorwo makĩhanda kĩmera gĩkĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Mĩgũnda-inĩ mĩingĩ mwena wa Moro tũkorete arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda waru, gũkũ angĩ makĩruta iria irĩ mĩgũnda-inĩ nĩguo citigabuthĩre kuo rĩrĩ mbura yambĩtie kura. Matarĩirie ona thengia ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kwanĩrĩra mbura ĩno ĩgũkorwo ĩkiura gwa kahinda kanini mbere ya mbura ya munĩko yurĩte, matikũreka ĩno ĩitĩke thĩ tu, ĩndĩ megũkorwo makĩhanda irio metereire mbura ya mweri wa ĩna. Tutumagira mbura ĩrĩa yoka, koguo ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũhanda waru, mboga, no fertilizer tutiracarĩtie, anga mbura nĩ ĩrokire tene, tũreciragia tũkahanda wena ũrĩa tweritwo mbura ĩkaura wena. Mũkulima agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhanda throughout, tondũ tũkoragwo ithuĩ twĩhokete Mwathani mũno gũkĩra anybody else. Sasa ile mvua hii kidogo imekuja, tunafurahia kabisa. Tunapanda sasa viazi na tunapanda mboga. Na ile kitu sasa nataka hata niambie serikali saa hii, kwa ile fertilizer ametuletea ni fertilizer mzuri. OCP ndio tunapenda sana. Hata tunaambia serikali aongeze hiyo kwa wingi, kwa sababu tunaona itatoa rutuba nzuri sana. Maugĩte mwaka mũhetũku nĩ marathire hathara nene kumana na gũcererwo kwa mbura hamwe na kwenderio bataraitha ĩtakinyanĩire ikĩro, makĩhoka mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo na umithio. Mwaka ũcio ũrarĩ mũritũ tondũ mboga tũrateire ciothe. Kĩndũ kĩrarĩ kĩega nĩ waru, ona gũtuĩka ona yorari na bei itarĩ njega. Mwaka ũyũ wanjĩrĩirie na kũgũrũ kwega tondũ okorwo nĩ fertilizer thirikari nĩ yareire tene, okorwo nĩ climate mbura nĩ yaura hĩndĩ njega, na twĩna hope ni gũkorwo mwega gũkĩra last year. Last year ilikuwa mbaya sana, tulikuwa tunatoa kwa eka moja viazi kunia 6 kunia 7, lakini mwaka hii tunaona tunaweza toa mingi kwa sababu ya mbolea ile tumepata. Ona thengia ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kuga mbura ĩno ĩkura o thikũ nini, arĩmi maugĩte matigweterera mbura ya munĩko ĩkorwo ĩkiura, makiuga ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega nao kũhanda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũcorwe Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Family cia anake atatũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru ciohete rũgendo nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge ya Senate, kĩrĩro kĩao arĩ kĩhoto gĩa ciana ciao. Justus Puruko, ũrĩa mwĩrĩ wake wonekire ũrerete iria-inĩ rĩa Naikuru, Brian Stingo na Odhiambo, arĩa nginya rĩu matoĩkaine na kũrĩa marĩ. Gĩtonga wa Wambui na riboti ĩno ya kĩeha. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, family ithatũ ciohete rũgendo nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge ya Senate, makĩenda kĩhoto gĩa ciana ciao, na iria marauga inyarirĩtwo nĩ maabitha a kũrira nyamũ KWS kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwĩrĩ wa Justus, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 31, wonekire ũtetwo mwena wa Naikuru wĩna nguraro ciĩna magigi, na thutha wa thuthuria riboti ya mũthũrimi wa mĩrĩ ndĩigana gũtwarana na maabitha a KWS. Kwa imegongwa kichwa pia huku, na tukaona ni kuwawa, si kufa kwake ama si kubebwa na maji, tukaona kwamba ni kuwawa, aliwawa. Mwena-inĩ wa family cia Brian Odhiambo ũrĩa worire kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, na Brian Stingo ũrĩa worire mwaka wa 2022, gũkinyanagĩria na rĩu no maithori kuona matirĩ mona thayũ, mwĩhoko arĩa atĩ nĩ makona ciana ciao. Mtoto wangu alichukuliwa kwa macho yangu nikiona, mpaka karushwa kwa gari ya KWS nikiona, kuanzia tarehe 18 Januari 2025 mpaka saa hii sijui kwenye mtoto wangu iko. Sijai muona. Akiona picha anashinda ameniuliza, mama, kwani dada alienda? Pia mkubwa anakuambia basi twende maandamano tusaidie kutafuta dada. Akinaomba tusaidiane tupate Brian. Kama ni mfupa tutashukuru, kama ni kitu yote tutashukuru.
Maabitha a KWS nio kuringana na family ici marekwirwo gutabania ciiko ici undu uria ucungiriria family ici kwaga kihoto gia ciana ciao. Kama naweza pata justice ya mtoto wangu nimpate tu, hata kama walimuua niende nimzike. Naomba tu masenators, naomba mtusaidie kabisa, mkono uwezo ndio umeshikilia nchi, tusaidieni. Na mwenye anasikia sauti yangu na inastahili msasi, unazaa mtoto, unahangaika na mtoto huyu akuinue zaidi, umezeeka kama mimi hivi. Makiamukira mateta ma family ici gikundi kia maseneta maugite ni mekumatemania bunge-ini na oho gutigirira ni gwathondekwo kamiti ya mwanya neria iguthurima ciiko cia unyitani migwate bururi-ini. The minimum the government of William Ruto can do is to take care of lives of Kenyans. We know they are not likely to develop the country. They are just politicking, but please spare the lives of Kenyans. Umwe akioneka mwiri wake otetwo iria-ini ria Naikuru wina nguraro ciena magigi, angieri gukinyanagiria na thaici matiuikaine kuria mari. Mutharaba uria ukuithitio maabitha a kurira nyamu a KWS kuma kaunti-ini ya Naikuru. Handu-ini ha Inooro TV kuma nja wa cikaro cia bunge ya Senate Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Andũ atano nĩ moragirwo na angĩ atandatũ marahonia nguraro cia rithathi na gũtemangwo thutha wa makĩria ma aici 500 a mahiũ kũhithũkĩra itũra rĩa Kawap, Baragoi, kaunti ya Samburu na gwĩthara na mahiũ. Ng'ombe igana rĩmwe rĩa 26 nĩ ihonokirio nĩ maabitha a mũhohio rĩrĩ hahũ ũkirĩte matũra-inĩ macio ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Nĩ anake arĩa marahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ wa Samburu gũkũmaririkana ũrĩa mahonokete gĩkuũ ciarera thutha wa makĩria ma aici a mahiũ 500 kũhithũkĩra itũra rĩa Kawap na gwĩthara na mahiũ marĩa makoranĩte namo gũkũ makiũraga andũ 5. Na ni watu kama 600 tuliweza kupigwa risasi, sisi karibu watu 6, na wengine wakabaki Baragoi na wengine wakaletwa Maralal, mwingine akagia barabara ya Marti tukiwa tunakuja Maralal hospitali. Na kuna mtoto wa ng'ombe walienda naye, mtoto wa miaka 5, sasa hatujui kama kwa wai ama alikufa. Kũringana na ikari, aici acio monekete tarĩ andũ marabangĩte ũrĩa megũtabania njama ĩyo, amu marethaĩte na mĩcinga, migwe na indo itiganĩte cia bara. Sasa mimi nilikuwa naomba tu serikali waingilie kati, wapate kusaidia, hata kama kuna uwezo tu hizi vitu yenye zinatumika kuiba hizi mali sinyang'anywa watu, tubaki vile tulikuwa tu kitambo, sababu hii pinduki imetusumbua sana. Ng'ombe unasikia imeenda hadi madereva na uwawa kama juzi vile Baragoi walifanyika. Kitu muhimu tungependa kuambia serikali ya Rais Ruto atuangalie bana, acha kutupandishia magarama mpaka tunakosa kazi masaa ingine. Gatagatĩ ka arĩa makuĩte, ũmwe akuĩte akĩguthũkio thibitarĩ, atandatũ arĩa magurarĩte makomete thibitarĩ wa Maralal na Samburu. Kwa jumla ni walikuwa 6, 3 wako Baragoi, 2 wako hapa County Referral Hospital na mmoja aliaga njiani. O ng'ombe 126 nĩ ihonoketio nĩ maabitha mũhohio rĩrĩ hahũ ĩkirĩte matũra mau. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Thengio mũno Njenga wa Wambui, nĩ riboti ĩyo ona yakĩeha kuma mwena wa Baragoi kũrĩa kaunti ya Samburu. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ o gũkũ studio na Liz Wangari. Tũgĩcokereria aruti a wĩra mocarĩ-inĩ kũria mũingĩ kwaga kũmathutũkania amu no wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Nĩ twacokereria mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrathingatwo kwaga kwamũka andũ arĩa marutaga wĩra mocarĩ-inĩ, na ithenya-inĩ rĩu tũmahe gĩtĩo ta aruti a wĩra arĩa angĩ mathibitarĩ-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ aruti a wĩra mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyahururu hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa gũtambũra andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mocarĩ. Ona gũtuĩka ũyũ ti mũthĩ ũĩkaine nĩ andũ aingĩ, mũingĩ ũrathingatwo kũhĩmbĩria na gũtĩa andũ arĩa marutaga wĩra nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuĩte.
magikungwira muthi uyu aruti a wira mochari-ini ya thibitari munene wa Nyahururu maugite wira uyu no ta mawira maria mangi thibitari-ini. Murugamiri wa mochari no Jennifer Wambui mari nangi ni matianirie guoya uria andu makoragwo naguo wigi aruti a wira mochari-ini moritie muingi kwaga kumamuka. Koraga na kuu matura-ini andu maigua rutaga wira mochari ni makoragwo na guoya nawe na matienda ku associate nawe muno. Ingenda kwira andu na kuja aria metigirite andu aria maruta wira mochari that wira wa mochari no ta mawira maria mangi na wira uyu ni turi ngoro ya gukunyitirira andu aria mara mon. The last responders twageria kuga atiriri ithu ni ithu tukorwo turi andu aria mwisho kwitika wito inaitwa wito ni ithu tukorwo turi a mwisho kwitika na tugakorwo twi ready muno ku serve the society na andu aria matigitwo ni andu ao. No kwitikia no ni tiwira muritu no ni witikia tukowe muritu muno no akwitikia ri tukowe muritu no nginya witikie nigetha iro cio korwo wi sawa. Tuonyesha watu tuko professionals mundu kahaha ri ndibati kumwira ati tingire na ku athio ni andu nigetha for any benefit. Wira wao munene ni kwamukira miri andu aria makuite na kumihaririria riria irathie guthikwo na kuheo gitio kia muthia. Ngiriboti Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Riboti kuma ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri yonanitie ati Akenya milioni 4 ni makoretwo makigieka ni mathina ma higo. Na riri muthenya wa kwaririria ugima mwega wa higo ukatabanio kana kiumia giki, John Mwaura uria ni murwaru wa higo arauga akoretwo akigieka kwa ihinda inene angikamenya ati ari na thina wa higo. Ataramu ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri maroria Akenya kwaga kuhuthia kunywa mai undu mwe na gwikinyagia thibitari ni kurorwo kaingi ugima wao wa mwiri mahinda kwa mahinda handu ha gutengeraga riria gwatuka kana ndagika ya mwisho. Mwandiki wa mohoro Weru wa Mwangi ukanatia hande utuende toci cia higo. Thibitari-ini wa Thika level 5 turakorwa John Mwaura kuma Kandara kaunti-ini ya Murang'a o hindi arikia kwamukira utungata wa guthambio higo, utungata uria amukagira maita meri o he kiumia, agitutariria ati thabari yake ndikoretwo iri huthu kuma riria anjirie guthinio ni mwiri na marigiririo akimenya ari na thina wa higo. Mundu akirwara murimu mundu ndamenyaga tawanjagia kuhingana mwiri mara ukaigua ngoro ikihura muno toko ni pressure tawe yakwa yanjiririe na pressure ndiamenyaga uniguo ndagicokire riu ngihanyukio thibitari ona andu itu maciragia toko ni corona na magicokire mukimenyekana ni murimu wa higo. Mwaura uri ukoretwo akirigitirwo thibitari-ini ya Thika augite thibitari nyingi gukorwo citari na motungata makinyaniru ma urigiti wa higo ni undu ukoretwo ukihatiriria arwaru na njira nene. Riria kuma riria ndanyitekanire na thina wa higo anyitire kuma mwaka wa 2007 ndio ndiamenyaga uria wathiaga na after guthimwo haria thibitari nyingi uniguo ndathire ngitumwo Kenyatta ngiro ni higo ciakwa itararuta wira wega. Zipora Wangeci mutungati wa arwaru higo ni ataririe imwe cia ndariri iria cionanagia mundu ahota gukorwo ugwati-ini wa kugumirwo ni thina wa higo, oho agitariria bata wa kunywa mai hari gukinyaniria ugima mwega wa higo na kumenya ati mwiri waku higo ciaku itiraruta wira wega muno mundu ni tumathomithagia mundu akaroraga uibo no uibe maguru no uibe moko na no uibe kinya maitho na hindi ria turauga ukaroraga dalili cia murimu wa higo ona mathugumo ni macenjagia makanyihanyiha. Wangeci augite motungata ma guthambia higo thiini wa thibitari ya Thika ni mahuthite na kuria maratungatira makiria ma arwaru 10 o muthenya kumana na ikinya ria thirikari ya kaunti ya Kiambu kuongerera macini 5 cia kiriu, undu uria uramahotithia kuoya arwaru nginyagia kuma nja wa kaunti ya Kiambu.
2016 nĩrĩo twanjirie wĩra ũyũ wa gũthambia higo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Thika Level 5 Hospital. Tuthiĩte ũguo rĩu mĩaka 8 macini citũ iria twaheirwo 2015 irathire ta ihotekete nĩ kũhotwo nĩ hinya cigathũka, tũratigĩtwo na macini 2 na rĩu nĩkĩo tũrauga rĩngĩ nĩ tũcoketie ngatho tondũ kuma mweri wa Januari nĩ tũrongereirwo macini, tũrareherwo macini ingĩ 5 nĩ gavana witũ wa Matangi. Thengio hongera tondũ rĩu arwaru aitũ na nĩ makenete mũno, ona nĩ mararuta ũira mũnene mũno wa kũgathĩrĩria ũhoro ũcio. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩcokereria aikari matũra-inĩ ma Kieni kũrohia thutha wa ũtambia wa thitima kũmakinyĩra. Kũnyihanyiha kwa haranio gatagatĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka ũndũ ũmwe na kũhuka gwa ciĩko cia ũici nĩ mamwe ma moguni marĩa mekumana na famĩlĩ makĩria ma 250 gũtambĩrio thitima matũra-inĩ ma Maragima na Tagwa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa thirikari kwambĩrĩria ũtambia wa thitima matũra-inĩ macio ũndũ ũrĩa ũkuoya ihinda rĩa mweri 1.5 gũkinyanĩrio. Ona thengia wa imwe ya mĩciĩ matũra-inĩ ma Tagwa na Maragima gũkorwo ĩgiginyanĩte na gũtambĩrio thitima, gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gũkũ mĩaka mĩingĩ matũrĩte mehokete maguta ma tawa nĩguo magĩe na ũtheri. Ngũrĩte maguta makanogia makagĩa goro ngatigana namo ngambĩrĩria kũhũthĩra sola nawe rathiĩ tũgatwara na rĩmwe karega kuona tondũ rĩmwe nĩ kũhĩtanire nĩ riũa kwaga riũa. Rĩu nĩ ũgũkora mwana nĩ ahirwo homework nyingĩ kũrĩ indo kwendaga mũcarie ndangĩhota gwĩka homework mathaa makĩra kĩru. Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrĩithagia mahiũ, wahota gũkorwo nĩ kũrĩ ndawa kwendaga gũtheca mahiũ kana nĩ ngui kana nĩ ng'ombe, ndawa ĩrenda firiji, ona ũngĩhota kwĩgũrĩra firiji ndũngĩhota gũikia ndawa. Nĩ ũndũ rĩu ũtanyĩtwo gũcenjia thĩinĩ wa mweri ũmwe ũkĩte thutha wa thirikari kũgera mũbango wa ũtambia wa thitima matũra-inĩ REREC gũtanywo kwambĩrĩria gũtambĩria famĩlĩ makĩria wa 250 thitima kiumia twerekeire. Haitũ nĩ haha mũrĩmo harĩa ndaumire amaĩ marangĩũka kũgũra gũkũ, koguo nĩ twathomire na andũ a gũkũ no ndaigua magĩtũra marĩraga atĩ nĩ kũrĩ problem ya thitima na nginya rĩu ndĩ wa mĩaka 60. Ta rĩu nĩ tũkũhota kũiga biacara, okorwo ta saluni mũndũ nĩ akũhota kũiga saluni kana agĩe na ũndũ wa kũiga okorwo ta kinyothi, o mũndũ ahota gwĩciria kũiga onokorwo nĩ ũhoro wa iria, ũige iria ũhote gwĩka atĩ fridge yaku ũiga gĩkaria gaku. Nĩ thomithĩtie andũ kinya wĩra wa gũcina na chuma icio ciothe irio nyũmba na ndangĩona wĩra aikaraga athiĩte gwetha wĩra. Ta rĩu marĩ kũraihu no macini ĩrĩ nyũmba na nĩ angĩrona wĩra o hau mũciĩ. Mũbango ũyũ ũrĩa ũthukĩirwo ciringi mirioni 26 gũkinyanĩra kũringana na aikari ũkũnyita itemi inene harĩ kũnina haranio gatagatĩ kao na nyamũ cia gĩthaka iria ikoragwo ciumĩte ũikaro-inĩ wacio mũtitũ-inĩ wa Tagwa. Wa mbere kĩndũ kĩmwe njũĩ nĩ tũgũkorwo na lighting na nĩ tũkũhota nyamũ ciikarie kwao na ithuĩ tũikarie gwitũ tondũ harĩa rũgiri-inĩ nĩ tũgũkorwo na ũhoro ũcio wa thitima. Ciĩko cia wĩkinayo nacio nĩ irongoreirio kũhuka amu mwaki wa hinya wa riũa ũrĩa mahũthagĩra kwa ihinda rĩrĩ ndũiganaga nĩ ũcenjia wa rĩera wa ndagĩka o yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Maragima Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩcokereria na arutwo cukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania gũthamĩra irathi-inĩ thutha wa gũthomera rungu rwa hema kwa ihinda. Makĩria ma arutwo 100 arĩa marathomagĩra rungu rwa hema cukuru-inĩ wa Chania Girls County taũni-inĩ ya Thika rĩu nĩ marĩkĩtie gũthamĩra irathi-inĩ njerũ, irathi iria ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 10 nĩ wabici ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thika taũni. Arutwo aya marakoretwo rungu rwa hema kumana na wagi wa irathi cia kũigana ta ũrĩa Moses Gige aratarĩria.
rungu rwa hema ici niguo arutwo a kirathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania Thika makoretwo magĩthomera kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, kuona matirarĩ na irathi cia kũigana, no rĩu nĩ mathamĩire irathi-inĩ ici iria ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 10 gĩkĩ arĩ kĩgĩna kĩa NGCDF Thika. Kuonania kirathi cirakĩrwo within 3 months kirathi icio cikoretwo cirĩkĩte, na ofici ya mheshimiwa nĩkenete mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ twa handover irathi ciũguo, na mbura harĩa ambĩrĩirie mũthenya wa ira kura, twĩna gĩkeno nĩ atĩ ciana nĩ ciauma tenti-inĩ. Aciari makiuga nĩ mararĩ na wagagu wa ciana ciao gũthomagĩra hema-inĩ. Mũrutani mũnene wa Chania Girls wa Mbui wa Muhoni akiuga nĩ maratanya ona maumĩrĩra nĩ mekũgacĩra. Mabuku mao na deski ciao nĩ iraurĩirwo, na nĩkĩo muona ona manĩkĩte mabuku, na nĩ tũramenya nĩ ũndũ wa gũkorwo mokĩte makaingĩra irathi thaka, environment yao ya gũthoma ĩkagĩra. Turehoka ati ona performance yao na ya cukuru nĩ kũagĩrĩra. Only to a shock gukora ciana citũ ciatwarirwo hema-inĩ, kugu tukoretwo twina wasiwasi kana nĩ mageka wega kana matigeka wega, kugu nĩ turacokeria Ngai ngatho muno na ofisi ya Mheshimiwa Alice. Mabuku mo matirĩuragĩrwo, matirĩiguaga heho, matirĩhihagia rũkũngũ. Ĩndĩ maugĩte nĩ marabatara waki wa rabu njerũ ya kompyuta, amu ĩrĩa menayo nĩ nini gũkĩra namba nene ya arutwo. Twina kompyuta 30 na irathi iria ciothe cireka kompyuta gũtirĩ kirathi kina arutwo 30, othe nĩ kuma 50 gũthiĩ na igũrũ. Koguo arimũ a kompyuta nĩ makoretwo magĩcomplain mũno mena thĩna, tondũ hĩndĩ ĩrĩa marathomithia arutwo matikoragwo makĩhota kũhutania na kompyuta marĩ othe tondũ citiraiganĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Fegi ya KCB nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa waki rwa International Housing Solutions nĩguo kũhotithia waki wa nyũmba nyingĩ cia andũ cia gũikara. Oho arĩa marenda kwĩgatĩra nyũmba ici makarũgamĩrĩrwo na ngombo ĩrĩ na njoherera ya thĩ, itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria mabataro ma andũ kwĩgĩra na nyũmba njega cia gũikara. Ona thirikari ĩgĩthiaga na mbere gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, gũkinyĩria rĩu kũrĩ na ithenya rĩa kũihũria mabataro ma nyũmba njega cia gũikara bũrũri-inĩ, gũgĩbataranĩka nyũmba mirioni 2 kũrĩa o mwaka kũrendekana nyũmba 50,000 nĩguo thirikari ĩhote kũihũria mabataro ma ũikaro mwega kũrĩ a Kenya. Ũhoro wa nyũmba ici itarĩ goro nĩ mũrigo mũnene, na thirikari yo yenyewe ndĩhota gwaka majamba mau mothe, na nĩkĩo mokĩte kũrĩ andũ a mabiacara na andũ angĩ kuma Kenya kũmera mateithie thirikari nĩgetha mahote kwakĩra andũ manyũmba. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ĩnyitanĩire na honge kĩũmbe na kambuni itiganĩte nĩ manyitanĩire kũheana ngombo na kũhotithia Kenya kwĩgwatĩra ũikaro mwega. Ũhoro wa KMRC, kũndũ kũrĩa andũ mangĩthiĩ mone mbeca, makombe mbeca itarĩ goro, tita mbeca iria mathiaga kuona mabengi ugakorwa mbeca icio nĩ goro, igoti nĩ nyingĩ, no gũkũ KMRC andũ nĩ marahota gũthiĩ kuona mbeca cia kũgũra nyũmba na mbeca icio citirĩ goro. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ngombo cia nyũmba bengi-inĩ ya KCB Caroline Wanjeri, thirikari nĩ ĩheanĩte mwerekera wa njoherera na nyongerera ya baita harĩ ngombo iria irakomberwo ũrĩa ũrakomba nĩguo kũgũra nyũmba ya mũigana wa 9.5 na kũnenehia ihinda rĩa kũrĩha ngombo ĩno. Under the program ufatie kuriha only 9.5%, ratio ni fixed, ndĩngĩcenjia, koguo ona interest rate cingĩhaica kana cithiĩ thĩ, ratio ndĩgũcenjia.
and for the very first time in Kenya. Makiaria hindi ya gwikanirira kirore kia unyitaniri gatagati ga bengi ya KCB na ruhonge rwa IHS mugundaini wa Tirisi Limuru, kambuni ici cieri ikuhotithia Kenya kurugamirirwo kimbeca kugia na mucie na kurihaga o kahora kuringana na uhoti wa mundu. Ukorwo wina nyumba yaku mbeca iria wareha ukamenya iyo niyo equity yaku, iyo niyo, that's the portion of the house that you own. Inoro TV thuguri-ini jetagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Atwarithia a ngari cia mahenya Hamza Anwar na Pauline Shegu nĩ maikĩtie rĩtana rĩa kũhũrwo njeki nĩgetha mahote kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia WRC iria ikambĩrĩria mweri 19 o nginya mweri 23 mweri tũrĩ wa gatatũ. Matereba aya marauga thengia wa gũikia ihoya kũrĩ thirikari gũtirĩ ona kĩmonete, ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria. Jorua ya maita matatu macindano-inĩ ma ngari gĩtaro kĩa Afrika nĩwe Hamza Anwar nĩonanetie kĩgirĩko gĩa kwaga kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia WRC iria ikanjĩrĩria kiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ wa wagi wa igithia. Fortunately, we are 1 week to the start ramp of the presidential flag off, and unfortunately I've had no feedback or no one from the government. Anwar arantanya kũnyita itemi gĩkĩro gĩa kerĩ mwaka ũyũ no agatetia thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũmahe kĩgĩna o gĩothe, na rĩu maroria andũ a wendi mwega kũmaririkana kuona ihinda no gũthira rĩrathira. Because we are a government program, at the end of the day I haven't got any feedback on any sponsorship or any promotions to help young Kenyan drivers who are actually putting their own initiative. Pauline Shegu na ũrĩa nĩ mũtwarithia mwena wa atumia nĩ anyitĩte ndeto ĩno mũkonde agĩtetia thirikari kuona nowe mũtumia wa mũmwe kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩte na kanya gaka. Kwa sasa natafuta kama milioni 4 ili gari iweze kutayarishwa na kila kitu iweze kuwekwa kwa mpango niweze kushiriki kwenye mashindano haya. Shegu augĩte thirikari nĩ ĩtiganĩirie athaki atumia na njĩra nene na wona aga mũigithia ndakanyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Wito wangu ni kwa wahisani, mahali mpo, makampuni tofauti tofauti, mjitokeze mtupatie ufadhili ili tuweze kushiriki tuliinue nchi yetu juu. Ikereka rĩa mwaka ũyũ nĩ rĩa gatatũ gũtabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, matereba magĩtanywo gũthima na hinya kwambĩrĩria tarĩki 20 nginyagia tarĩki 23 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thengiũ mũno Robert Wamaina, na riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maya mainoro thaa 3 mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu amu ngĩcokereria tũgũkorwo na Mheshimiwa Liz Muthoni wa Mbugua, MCA wa Kinyona, nĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo kaunti ya Murang'a, tũkĩrora ũteti ũikaire atĩa bũrũri-inĩ. Ũguo ndũgathiĩ haraihu, ona nĩko Gĩtaũ kũrĩa mwena wa Kamuru ndũgathiĩ haraihu tondũ ona Liz Wangarĩ tũkĩrĩ nake gũkũ. Hakeku wa Waigithia. Good, thank you muno. Riu ndakinya Kinyona kwa Mheshimiwa Liz Muthoni wa Mbugua, niwe MCA wa itura riri, na thini wa bunge ya Murang'a no koragwo ari munini wa mutongoria wa aria aingĩ. Liz Muthoni wa Mbugua, mwega hwaine. Ndi mwega muno Kamau. Niguo. Ndakena muno ni kunyitwo ũgeni ũtukũ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Na no kurehe ngeithi nyingĩ kuma kuri andu a Kinyona. He muthuri murata waku anyandikire message ta 10 wetagwo Mugo Bidani. Aranjira wakinya ku ndigikoma. Na he mwanake wetagwo Nash wa Liverpool. Aranjira wire governor ndigikoma muthenya wa ũmũthĩ na mbanĩrĩirie nawe rũcinĩ. Andũ aitũ a Kinyona nĩ ndamugeithia inyuothe, andũ a Kĩgumo constituency, Murang'a county, ona bũrũri wothe harĩa mũtwĩroreire, na nĩ ngwenda kuga inyuothe mũnyandĩkĩire message, andũ arĩa mathiĩte Facebook, andũ arĩa mathiĩte SMS, andũ arĩa mathiĩte WhatsApp, nĩ ndamugeithia inyuothe na nĩ ndamũrecognize na nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe. Thank you. Asante. Kinyona kwĩ mbura ta kũrĩa kũngĩ? Kinyona ngwĩciria nĩ ithuĩ tũgayagira andũ arĩa angĩ mbura, tondũ na kũu nũkuo tũgĩkoragwo na ũhoro wa maĩ maingĩ,
na kwoguo muthenya wa umuthi ni kurite muno na kurite oguo no ndiramenya kuri ona gathina ka mai andu itu ni maragire na thina ungi wa mai muthenya wa ira iyo mai ni maguthirwo na rutirire maraguthagwo rimwe riu maguthitwo kuma raini ya kuma kuria Kinyona magaikurukia o Karinga na ta muikari na mutongoria wa Kinyona ni gwenda gukumithia uhoro ucio na ni gwenda kuga ta mutongoria rimwe ni tukiraga tukaigirira aikari a Kinyona nio mekiri uguo twarora maundu mare mekitwo thini wa maundu mau ma miferethi iyo itegwitigira ta mutongoria no nyende kambuni ya Mswasco ithuthurio igikorwo nyitanire na andu acio magikorwo magiko neguo ta era mwiroreri utoi kuguthwo mai kuguthwo ni kuga ate ni kuga atiriri miferethi iri rutite mai kuria Kinyona mutitu miferethi iyo ndienjeirwo nathi kwoguo ikoragwo very exposed na kwoguo hindi ciothe wigua ni kwagia haro cia mai mai ni maguthirwo tondu muferethi ucio uhano haha metha-ini ukihituka kwoguo ni urona muferethi na kwoguo riria muikari wa erirwo ni muikari wa Kinyona wagutha muferethi twagire na mucamanio na tukiguanira na tukiuga tutigucoka kurwo horo wa mai mundu uria kwenda gucokerio mita etikire gucokerio tekwenda etikire national government ni amerire horo mai ma irrigation na kwoguo twagia na micamanio ni metikanirie ni mekuiga thayo no hindi ria governor witu aragire no horo wa kuga ni ku reduce horo wa tariffs uhoro wa gunyitana na thirikari nene kurehe mai ma irrigation gwecirio na kambuni ndina kena no horo wa kuigwa atire nta gutunywo nyama ikanwa itegwitigira ritarire no nyende andu a Kinyona tio mangiuka guthuthurio ni twambe tuthuthuririo horo wa kambuni ya Mswasco tondu mai maya maturwo rimwe mai maya kwagirio mundu ukuhitukaga utuku ona korwo borithi kana DCI no mende guchunguza horo wa mai mau no makihote kurora nginya communication cia thimu ciao neguo ucio ni maundu ma mbura mbura yote ti ni yurete kwanyu mbura yote ti wa bururi ni yurete Kinyona mbura ni rourire hanini tondu ni barakionire maundu maikara macenjia na kuria gwitu ukoretwo kuhoreirio uguo tukiruta wira MC akiruta wira wake andu acio ange makiruta mawira mao muno tunyitirirwo ni governor na mamenya ithu tukoragwo na president wa county na ni weru ukoragwo governor no ti kuga ati we county government utongoria wa national government ndurakunyita kana nduraku affect kana ndurawona na kwoguo ni kurakigiria na mbura hindi ria turonirio horo wa ngeithi cia broad based government na gwecirio na muikari wa Kinyona ni arendaga kumenya MC wake ri ni ona ni kwageithanio so gugucoka guthii ati marauga ati andu marauga ati mona Raila riu mararuta ira na President Ruto wa mbere andu no marakiuririe ciuria na marabiri guturia kana siasa ni gikoragwo cie serious muno tondu wa maundu maria makihanikite ciugo ciaikaneirio mitego yategetwo maundu maria maingi mekikite na maigitwo macoka mona kwagia inegene gwathiururuka ciana citu ciaumira bara cianegena ingi ciahurwo kwagia na wanangiki wa indo no mwisho andu aria maugagiriria muthamaki wa bururi ni ahota kunyitanira na former prime minister wa tene na tondu gukioneka ta kuugagiririo muno ri no ta kuga atiriri ni tawe wina kiama kiria kinene muno kuma he kiama gia president na kwoguo riu makirora makionanie ndina andu milioni ciakwa ni aya okorwo milioni 7 ndina cio ucio ngia na milioni 5 twakirora inegene riri no kono maragiciria moranie kana tungigikombaini haha ri no twike kwoguo muikari wa Kinyona ni arathia kiuragia atiriri kwari na nyamu ya haragirio etagwo NADCO kana National Dialogue Committee kana niho harakinyire haragia na nyamu no agukiuria ndukire na andu maingirite na amwe makauma na ngwiciria riu muikari wa Kinyona mbura yo ni ramuria ciuria riu ri kuratuika ati uturo ata kuhutha ni murona ta gukwagira ta gukuhutha tondu mamwe ma maundu maria atongoria maraiguithanirie maundu magie nginya gwethera andu ethi mawira andu mana kwarahura utonga wa bururi kuria matura-ini ni kurito ni murona gukiagira nginya icagi-ini ni ta area MCA ona itari MCA Dailies uguo na ndi nyina wa mwana na ndina twana tungi ngiteithagiririo ku ni no njuge muturire ni murito na muturire ni ukoretwo urituhiria andu aingi ona tani ndi mutongoria no ngwenda guteithia na ngakora ndinahota guteithia andu othe na ndingihota kumateithia na kwoguo ni mareyuria atiri muturire ni ugucoka uhuthe no ria gwathire uhoro wa uteithio ria wari ku mutui wa macani uria wikuria macinani na to Murang'a tu tondu macani magikuraga hakuhi ona bururi
icigo ituganite kogo no mekuigwa atiri ndatua kiro cia kwa 20 igoti ria kinya gutinio ri ni ria tinio mundu ria mwarimu mwandike mundu ria wandikitwo na kahua-ini na arihagwo na pay slip ri mundu wothe we under pay slip igoti ni riratinirio na rirongerereka oho ri ni araigwa ni ahinyiririe tondu uhoro wa NSS NHIF ni acenjirie tugiuka SHA na tuoka SHA ri kogo we ni aratinio mbeca ona mundu uri otari mwandike ri onake ni arerihira uhoro wa SHA na kogo no nginya akaigwa na tucoke ho tuge atiriri ni wa mwego cirwo nta wa muru na gwicirio na mundu wothe we thirikari ni wagirirwo kuria kiuria no gateithiriria thirikari tondu tutire kundu kungi turithie nginya miaka 5 ya thirikari ithire tuge atiriri mundu uri wandikitwo kamucara kanini ni atinio SHA ni atinio NSSF ni atinio house levy mundu uyu ri uhoro wa githomo ri ena ciana irathoma na no amenya ni kwarage na transition ya githomo ti githomo kire ithu twathomire kia 844 aya ni moka ni kwa introduce uhoro wa CBC na makinya handu riu githomo kiu no kiritu tondu muciari utari na kanyamu ga kugura material icio koguo ona atinitio haria no kuhota akaigwa ta hatinirio acoka athie akinya JSS kuruga kuma kirathi gia gatano guthie grade 6 na ho muturire ukaigwa no warituha riu ona tutioya atiriri kuma riu hau magethie grade 9 ri guguthia koguo ni araikara kiyuragia atiriri muture ni ukuhutha no ndimuririkania atiriri muturire ndwari muhuthu ona hinde twari na regime ĩyo ĩngĩ and actually uria gwekite ri gwiciria president uria wari former president ri aga kuongerera igoti ri niguo nakwo gwakorirwo atiriri gutire na igoti ria kuongererwo muno gugikorwo gutire na magoti meguka kurihwo maingi kana debt ya bururi uria yagirirwo kuriha no ru haha ni tuongerera ni twakora na ni ucirwo otoria wagirire ire twathurwo na kiama kia UDA ri our my former president adire maria kauri ni matuhire na ona rigani wala tuko mbere tiga kwa kusoka kuli wa mtu wegere kwa manifesto yetia no mugi kwa kwa makre makoti to bakre ya minda na ya tigeti kwa kwa to besi mwe kurarigana no ado mundu naga maundu kamuno tondu ndenda kwena okay kile na de kwa kwa raju ate pan ne kwa na kona kirege nyere sio kwa yote rĩrĩa ũkaga after ibonori tũgwĩkatia na tiku nĩgetha ĩkakia minister tondũ korwo mheshimiwa Ruto president kwa mũri korwo ndahotire kuonekete ona angĩrateithĩka
na ndiko report kene wewe na kiama kinene ndo aige na korone athie ona negene ona keno akote no ari to cross kwa agedia opposition na kuheo tu deputies na deputies aya ne kumaidia ora kana uria thirikari ekari rera eri bisiranya ni rauta kwa to utira mugi uyu na utira mukarijini rauta batuona Kenya na kogo kuria tere icire cituteithia ata na tu tere kuri na umaniari nĩateithĩkĩra hau tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca iria ithuĩ mũgĩkũyũ thũkũmaga rĩ mbeca iria we ũtinagio igoti wĩ mũgĩkũyũ rĩ mbeca iria ciroka metha-inĩ cia macani rĩ ona to gũkorwo atĩ thirikari nĩ yakorwo nĩyo ĩna corruption nene ona miraga nio na umira gutera kihoto yake umira ndikuona ndio utaikarite wega aumiraga tondu ni arai nie mwiri wakwa ndaranda yo ndoka kuko niho wonire atiriri president ko alire thi ona hindi ngina roho wa BBI akiuthia ni ndamakiri ndirega na roho wa BBI toke uri ori inclusivity kanyitanya nekera wote maira tondũ nĩ kwagĩa na broad based atĩ twe kama uma mutangathi we okaerio wale mũndũ ũngĩ ũkĩkorwo atĩrĩ wake wake wegri agũkĩrĩria